Nĩkĩ tũ expect kuma kũrĩ rĩu we at a personal level? Apostle Ndura Waruingi, who are we Apostle expecting? Ndura Waruingi. 2026. Nĩ Nĩũrarũgama ũteti. Nĩ mũkuona mũthĩgi ũyũ ũkĩruta wĩra mũno 2026. Ĩ gĩtĩ gĩa ũteti harĩ Gũtakĩrĩ na ũteti. Gũtirĩ na ũteti ũroka. Koguo haha no kanua maragambagambia haha. Niĩ ngwenda kũ advise mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge, kĩa gavana, kĩa o gĩothe, ona gĩa president. Kura mori kwanza. Amba ũrĩe mũri. Tondũ kĩrĩa gĩgoka nĩ consensus, a government of consensus, meaning nĩ tũka maintain mabunge, nĩ tũka maintain ma senator, magavana in preparation to the new system. No ĩno nĩ ĩgũtukanĩrwo yothe nĩgetha ĩhehenjwo yothe. Arabu KDF nĩ he handũ magoka kũnyita itemi. Ĩno itũ ĩno. Ĩĩ, he handũ marĩoka kũnyita itemi. Ndiũĩ kana nĩ mwaka ũcio ũroka kana nĩ mwaka ũrĩkũ, but rĩrĩa mũkona andũ aya nĩ moka hamwe, nĩ manyitana, nĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe, nĩ ma develop consensus, wĩharĩrie KDF. Atũhenia, atũhenia nĩ andũ aya arainũkia, nĩ andũ aya arainũkia rĩ, acokire gũthiĩ kũmeta, ndahenia irimũ ĩ, ũkai tũrĩanĩre. Oh, aha. Nĩwanyita? Ũkai twĩke atĩa? Tũrĩanĩre. Tũrĩanĩre. Magĩgĩthiĩ kũrĩanĩra. Na niĩ Ngai akĩndũma Eldoret. Nĩũraririkana tũgĩthiĩ crusade ya Eldoret. Tũgĩthiĩ tũkĩruta igongona Eldoret. Twaruta igongona kwarĩ Sunday rĩ, Ruto rĩ, arĩ kwa Uhuru mũciĩ Shaweri, Monday. Tondũ nĩ twarenga mũkiha. Tondũ thamaki wa Ruto rĩ, nĩ wa Uhuru. Atĩa? Nĩwanyita? Ithuĩ tugaga atĩ si uchawi ni maombi, si uchawi ni maombi. Ũiyũrĩtie gatina. Si uchawi ni maombi. Hatiarĩ maombi marĩ hau. Na hatiarĩ uchawi warĩ hau. Nĩ kĩgongona kĩarutire wĩra. Kũrĩa Afuraha Stadium rĩ, twambĩte gũthiĩ Gatheca Farm. Kũrĩa Naikuru. Na athuri a Gĩkũyũ na athuri a Kalenjin makĩnyuanĩra muma na makĩaka kĩgongona na makiuga Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin matikũrũa. Wanyita? Gũkiuma hau Awairimũ Teresia na arĩa angĩ magĩtwo kĩwanja kĩa Afuraha Stadium mahunjia othe. Uhuru makĩ make covenant na declaration. Magĩcenjania ngobia. Wanyita? Mena Ruto. Macenjania ngobia makiuga atĩrĩ, yako yangu kumi Na yako kumi. Makĩra Ngai. Na tũkĩoya Bibilia tũkĩoya Ngai. Ya Ruto 10, ya Uhuru 10. So Ruto ndaproperirwo nĩ kura na campaign. Ruto aproperirwo nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ athuri na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩacokire kũrĩrwo kĩwanja kĩa Afuraha Stadium nĩ ndungata cia Ngai. Ĩgĩcoka gĩkĩanĩrĩrwo nĩ ũrĩa waitĩrĩirio maguta agĩtuĩka mũthamaki, akiuga yakwa nĩ 10 na yaku nĩ 10. Rĩu kana nĩ ũke ũrege kana nĩ ũke wĩke atĩa, harĩ kĩgongona kĩrũgamu kĩratetera we ũtuĩke, kana nĩ tũgũkũmena kana tũtigũkũmena, harĩ kĩgongona gĩratetera. Waigua ũguo mũberethi ũcio ti mĩberethi ĩrĩ, nĩ mũberethi nĩ ũmwe wa mĩaka 20. Koguo nĩkĩo wathiĩ twathiĩ na Eldoret rĩ, nake ũyũ nĩoneka kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatũndũ. Ũrĩa twekire rĩ, nĩ kũrenga ndarengire mũberethi ũcio. Waya ya thitima ĩrĩa yatwaraga mwaki gwake tondũ yumĩte Gatũndũ. Nĩwanyita? Akĩona thitima nĩ ihorire. Ciahora. Akĩguthũka kũmenya tondũ nĩoĩ kũrĩa arutire mwaki. Main switch nĩ kũrĩa. Moi rĩ, nĩgetha arehe Uhuru rĩ, Moi anengeretwo thamaki nĩ Kenyatta. Nĩwanyita? Na Kenyatta akĩmwĩra nĩ ngũkũnengera na ũkaũcokia kũrĩa wa kũrĩa waruta. Tu nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo ĩtagwo boundary delimitation. Nĩguo twagĩrĩirwo kũ extend mĩhaka mĩerũ na kũ review mĩaka. Mĩhaka. Mĩhaka. Nĩwanyita? Nĩgetha tũgĩe na magavana maingĩ kana manyihe, tũgĩe na masenators maingĩ kana manyihe, tũgĩe na mbunge aingĩ kana manyihe. Ũguo nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo. Before we get into a new election, we have to do that. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, tuge rĩu Riggy G nĩ arũgama na Ruto nĩ arũgama, Riggy G acinde na system ĩno ĩrĩ kuo thaa ici, nĩ ngarũgama harĩa mbaũ-inĩ na njuge gĩthurano gĩkĩ ona ndwekirwo, ona ndwekirwo, ona ndwekirwo. Ũguo this is an illegality and an irregularity. Na gĩthurano kĩu kĩgwe. Nobody can become a president after 2026 August, the first Tuesday of August. Ruto ndagakora president, Na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũra president until the constitutional mandate is fulfilled. Na tũtingĩhota gũcheza haha ũguo kahinda-inĩ gaka. Rĩu mangĩthaka haha ũguo Tondũ rĩ, rĩu nginya Mudavadi gwĩkwo akiuga referendum. referendum. Referendum marenda magemĩka hamwe, which is impossible. Number two, tweka referendum ũguo hamwe rĩ, na twathiĩ na ũhoro wa 2026 August rĩ, nayo kĩrĩigĩra report yugaga atĩa? Atĩ commission ya election ĩkorwo ĩrĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka igana ĩrĩ, ndĩgũkorwo ĩrĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka 2. Ũguo nĩ kwĩ mũndũ ũgateng'era auge this is an illegal thing. Rĩu handle ici ciothe cia kũriemereria, which is working to the favor ya Ruto. Nĩwanyita? Tondũ rĩu Ruto nĩwe mũthamaki, ndangĩehereka. Nĩwanyita? Agũthiĩ na mbere. Ũrĩa gũkagĩa nĩ atĩrĩrĩ, gũgathondekwo government of national unity, serikali ya mseto. Rĩu hau nĩho Uhuru ahĩtanĩte naho, nĩkĩo ũrona arahandĩ, tondũ nĩoĩ loophole ici ciothe. Watuĩkire ena bilioni 1 ya kũgũra ODM. Na nĩ ekũgũra na acoke amobilize andũ, auge gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩkĩka, this and this and this gũtirĩ gwĩkĩka, tondũ katiba ĩngĩgarũrũkĩra haha, no arũgame gĩtĩ gĩa president rĩngĩ. Katiba ĩngĩgarũrũkĩra, ĩngĩcenjanio wega, no arũgame rĩngĩ, nĩ agetĩkĩrio. Haha rĩ, marenda marehe ka angle ga gũtuĩka rĩu president rĩ, arĩthiaga mĩaka 5, no ndarĩ na kĩremithia gĩa gũthiĩ mĩaka 5 5 5 5 5 5 5. Twerekeire Singapore. Twerekeire Singapore. Na nĩrakĩire Ruto nĩ araugire arenda mĩaka mĩrongo igana? Yaani? 30. 30. Akauma na mĩaka 90 na Paul Biya. Mũkorwo mũrĩ kũrĩa Singapore. Harĩ kaũndũ karekĩkire oro mwaka ũyũ, tondũ tũrageria kũrora ũhoro maũndũ maigana ũna marekĩkire. He hĩndĩ ya president ararĩ kuo, na he nyamũ ya health iracainirwo. Still no thĩinĩ wa ndeto ĩno. Rĩu nĩ akungi. Nĩ akungi wara. Nĩ akungi wara. Gũtirĩ gĩkuũ atĩ gĩtarerĩtwo, gĩkuũ nĩ gĩkuũ na Ngai nĩ akĩũĩ. Ĩno aigua we. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ Nĩ gĩkuũ. na Ngai nĩ akĩũĩ. Na maroho maya maitũ wonaga rĩ, mathiaga in three different places depending of who you are. Wanyita? Kũrĩ andũ makoragwo marĩ ega mũno, ngoro njega, mĩikarĩre yao nĩ mĩega, matihĩtanagia na mũndũ, no matiendaga ũhoro wa kanitha. Roho wao rĩ, ndũthiaga kũnene nao. Hau athikwo rĩ, roho wao rĩmĩinaga hau. Wanyita? But ũthamaki ũcio wa hijackire the 1963 ũgĩũka ũkĩũka wambatĩte wambatĩte. Rĩu aya nĩo mararĩ maciaro, the direct fruits a andũ acio. Wanyita? Na nĩo Ruto agĩcagũrwo nĩ Ngai, akĩrehwo nĩ Ngai rĩ, nĩwe arehetwo purposely ainũkie andũ aya na mainũkanie hamwe. Nĩwanyita? Ainũkie andũ aya Na mainũke hamwe. Na mainũke hamwe. Rĩu instead atũhenia nĩ andũ aya arainũkia, nĩ andũ aya arainũkia rĩ, acokire gũthiĩ kũmeta, ndahenia irimũ ĩ, ũkai tũrĩanĩre. Yes, karibu sana mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Bamasi TV kana kũrĩa guothe ũratũrora thĩinĩ wa social media citũ. Nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatwĩrorera. Nĩtuoka na ngũkwĩrĩte na ngakũmenyithia atĩ nĩngũthiĩ gũcaria Apostle Ndura Rũingĩ, na ndauma o kũrĩa Kawangware, o ũguo ũrona njũkĩte ũguo ndoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkũ, twanakorwo kuo oro rĩngĩ na tũgakena nĩ tondũ wa kuona. Nĩ ndakuonia nĩ arĩmĩte, ndakuonia mũgũnda ũcio ũrona hau ũguo kwĩna nyeni, kwĩna ng'ombe, koguo ũmũthĩ tũkũnyua iria mũno tũkĩhinga mwaka. Nĩ ũrona nginya kũndũ kwĩna ithima, nĩ ũrona mũgũnda ũcio wothe nĩ mũirigĩre. Koguo ndauga mũthenya wa ũmũthĩ tũkũgĩa gĩikaro nake. Gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna gĩikaro nake, one, atũhe message ya mwaka mwerũ, na then tũcoke tũtirihe mwaka, na number two, nĩ wega tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩ maingĩ mũno mũno mũno. Mĩũngano ĩkanyitana, andũ makoiga atĩa, maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo matũma tũke twarie na Apostle Ndura wa Rũingĩ. Na ndĩna ma, ikara hau thĩ, tondũ ndĩna ma ena ndũmĩrĩri yaku, na no nginya tũhe mwerekera ta Mũgĩkũyũ. Na nĩwakĩona ena kĩndũ anyitĩte, nĩegũtũtarĩria nĩkĩ. Mũndũ wa Ngai, niĩ ndamera he kĩndũ ndona ũnyitĩte. Gĩtũĩ? Mũthĩgi. Wĩtagwo kĩndũ, wĩtagwo mũthĩgi. Ũyũ mũthĩgi rĩ, ũngĩũrora rĩ, ndigwĩciria andũ arĩa othe ũthiĩte gwĩka interview nao kwĩ mũndũ wĩ mũthĩgi ta ũyũ. Ndirĩ ndona. Na mũthĩgi ũyũ rĩ, ti wa ira. Mũthĩgi ũyũ wĩna makĩria ma mĩaka 100. Ũyũ? Ũyũ. Karĩ wa kũgaya? Wĩna mĩaka Gũtiganĩra. Makĩria ma mĩaka 100. Mũthĩgi ũyũ. Ũkĩnginyĩra rĩ, nĩ ndĩkũhe rũgano rwaguo nĩgetha ũnginyĩre na harĩa wanginyĩrĩire. Tondũ na mũnengeri ndamenyire kĩrĩa eka. Ndamenyire. Na mũthĩgi ũyũ ndumĩte Sorry. kuma mũtĩ o wothe. Atĩ blue gum, mũnderendu, aca, umĩte mũgumo-inĩ. Mũgumo ũgatũrwo, ti branch ũrĩa mũtĩ wa huanga ya branch Ũgaicũhia. Ũgacũhia, hapana. Nĩ mũtĩ mũgumo ũgatũrwo ta rũkũ, ũgacoka ũgacũhio. Ũgacongwo. Ũgacongwo wega. Koguo ti kĩrũhonge. Ta mũiko, ũgaconga wega, ti rũhonge. Nĩkĩo ũrona nĩ ũrĩ na kĩ na thimbo haha igũrũ. Thimbo ĩno ĩrarũgamĩrĩra ũthamaki. Nĩwanyita? Ũyũ nĩguo rĩu twĩtaga ũthamaki. Rĩu rĩ, mũthĩgi ũyũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, gũtirĩ ta ũyũ, aca. Na nĩwe twarĩ naguo kĩrĩma. Nĩguo twarĩ naguo kĩrĩma, na nĩguo warĩ mũthenya wa mbere kũũruta mbere ya mũingĩ rĩrĩa twambatire kĩrĩma. Na gũkiura. Tondũ ndanereirwo kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ athuri, marĩ athuri 24 hau, na makĩnengera na gĩcuthĩ, na makĩnengera na njora ĩtagwo raũ. Raũ, yes. Nĩwanyita? Icio nĩcio ndaneirwo, na ndaneirwo ĩko ndathiĩte we nĩ ndĩkwĩra, ndĩkwĩra hĩndĩ ndathire ngĩtonya ngurunga ciĩna kũu thĩiniĩ, ngurunga itamenyaga harĩa cirĩ. Nĩ thiĩte maita mana gũcicaria, ndirĩ ndaciona rĩngĩ. Na ngĩrwo mũthĩgi ũyũ njũke njige mũthĩgi ũyũ. Nĩ ndambĩte kwaga maana waguo, tondũ rĩrĩa ndaneirwo mũthĩgi ũyũ nĩ kahinda na ndiamenyete meaning ya mũthĩgi. Nĩ ndirikanaga na kwĩ mũthenya ũmwe ndendete kũũcina, tondũ ndonaga tarĩ magongona ma ngoma. Ĩĩ, na ngeta anabii moke manjehererie kĩ, tondũ ndonaga tarĩ guo ũragiria maũndũ makwa mathiĩ na mbere. Ĩ tondũ rĩu nĩ ndahoeirwo na ngĩhonoka. Ndonire cũcũ wa njoka mũthenya ũngĩ akiuga atĩ ndahoeirwo nĩ Harrison the other day. Niĩ Harrison ahoeire 2006. Nĩguo aniordainire 2005, nĩguo ndaordainirwo. Ngĩcoka ngĩkuruma na ngĩgwa. Nĩwanyita? Ngĩgwa, ngĩũka, ngĩambata, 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 ngĩambata. Rĩu rĩ, hingo gatagatĩ-inĩ kau ndaordainwo, nĩguo ndaheirwo mũthĩgi ũyũ, nĩguo ndatwarirwo nginya kĩrĩma. Ndagerete ĩno ya Samson Corner. Twathiaga ũtua o ũrĩa mũndũ athiaga, twaciĩtaga tu kĩrĩa twaciĩtaga safari mwenda. Safari mwenda nĩ rĩrĩ, gũtirĩ kũrĩa mũrathiĩ. Twaingagĩrĩra Naikuru, tũgaikũrũka ũguo Thubukia, tũgathiĩ Nyahururu, tũkaumĩrĩra Nanyuki, tũgathiũrũrũka ũguo, tũkaumĩrĩra na gũkũ ũguo Nyĩrĩ, gwĩtagwo atĩa, Embu, tũgathiũrũrũka ũguo. Na gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ? Ngari tũkuĩte, twĩna ngari ta matano, ngari ta 10, na tent, nĩwanyita, na irio na indo cia kũruga. Rĩu harĩa mwathiĩ gwatuka rĩ, na mwĩna njohi nyingĩ biũ, na mwĩna ahiki. Mwĩna andũ aya. Andũ aya me haha. Tondũ gacohi na andũ aya. Ĩĩ, ũkĩũĩ andũ aya, ũkĩũĩ andũ aya ndirikanaga nao mũno. Nĩ andũ akwa. Rĩu rĩ, rĩu tũgagĩthiĩ, rĩu rĩ, tũgĩthiĩte raundi mwenda oro ũguo rĩ, ũrĩa tũgĩthiĩ handũ, tondũ twaraire rĩu hau kaũndũ haka twathondekete gakambĩ. Rĩu twakĩrara hau, rũcinĩ nĩguo ndagĩũkĩrire gũthiĩ na hau gũthuguma, ũrĩa mũndũ agĩthiaga ũguo. Na hingo nĩ ndakĩgucagia gathigara ka ACM. Ĩĩ, karĩ ngumo we. Ndagucagia ka ACM, ka sweet mento. Either ndagucagia ka ACM kana Embassy sweet mento. Nĩ kwarĩ na Embassy sweet mento kana ka ACM. Embassy, rĩu Embassy nĩ ya pride. Ĩĩ, yarĩ ya kĩrathi. Yarĩ ya kĩrathi. Rĩu nani nĩ ndakĩrĩ wa kĩrathi. Of course. Rĩu ka Embassy gatiagaga rĩu na he kanyamũ ga gwĩkĩra thigara kabati keho ka gold ka mũhuko, yani ka pocket. Rĩu waruta thigara mbagiti-inĩ yacio rĩ, ũgaciĩkĩra rĩu hau. Wendia Rĩu guoya. Rĩu mũndũ ahihinyaga ũguo, thigara ĩmwe ĩkarũga. Arabu haha mwena-inĩ rĩ, kĩbiriti kĩarĩ o hau, ũkahihinya mwaki ũgakana, ũkagucia, ũgakĩigua wega. Wega. Weka ũguo. Ũkona wĩ wa bata. Biũ. Na hingo mbagiti ĩcoretwo mabũri mabuthu. Ũndũ ũcio Ũgacorwo wĩngĩcaga. nyamũ, ũgacorwo nyamũ ici cituĩkĩte. Ituĩkĩte. Kana ũgacorwo moko maikarĩte ũguo atĩ warning, ĩkwĩrĩte warning. Igũcoka kĩmũndũ taniĩ ũguo ti ũguo, ĩkũroga ũguo, ũkaruta ritho ta mbirigũri nja. But anyway, that was life. Na hingo ĩ twakĩnyuaga ka Hennessy. Na hingo wĩna ngero yaku. Rĩu ithuĩ tũkũthake mirija kũmirija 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 ũguo twana tũgĩũka tũingĩ biũ tondũ niĩ hingo ĩyo ndagĩthiĩ ndarĩ kinyi ndiagaga hiki ĩrĩa atatũ moaine nanyita moaine ĩĩ. Ti kĩ- kĩ- nĩ Ti atĩ nĩ hitho na kũu niĩ ke ngwĩre tondũ njiguaga rĩmwe cũcũ wa njoka akĩnjambia nĩũramenya cũcũ wa njoka nũ? Ndĩramenya nũ. Niĩ ndirĩ ũhinga, niĩ waganu nĩ njĩkĩte na ndirĩ mwaganu na niĩ ndirĩ ndera andũ ndĩ mũhonoku 100%. Acha, niĩ hingo ndĩrakinyirie 11%. Ah, na ũrambata, kĩhonoko na ũrambata. gĩakwa. Nyambatĩte. Ĩ, wega biũ. O kahora, O kahora. o kahora. Rĩu inyuĩ ahonoku rĩ, inyuĩ mũrareke mũrareke atĩ ahunjia mekĩte mathiĩkaga, niĩ ndiagaga gwĩka. Ĩĩ. Ingĩcemania na Aigua mũndũ cũcũ wa njoka. ingĩcemania na mũndũ mwega rĩ, na ndirakĩrĩ mũka nĩ hingo ndĩragĩire mũka rĩ, ĩĩ nĩ ndĩrahĩtũkaga ngeka atĩ ngaigua wega. Rĩu mũkĩre cũcũ wa njoka. Rĩu twathiĩ rĩ, rĩrĩa mũndũ aumagĩra rũcinĩ gũthiĩ gũkĩgucia kamũcũ, ũkaithiathiĩ ũguo na kau gĩthaka-inĩ ũkĩonaga, na nĩ ũkĩrĩ gũtikĩrĩ kĩoro nĩ gũthiĩ gũkĩmia gĩthaka. Gũcaria handũ hegega. Rĩu harĩa ndathire gũcaria rĩ, ngĩkorana na mũthuri. Mũthuri warĩ around tumĩhe 80 90. Alafu mũthuri mũthaka. Njuĩrĩ yake rĩ, yarĩ white. Pure white. Glittering, tarĩ cotton, but glittering ta steel wire. Kĩndũ gĩthaka mũno. Alafu nderu ciake ciarĩ ndaihu cia white. Thaka mũno. Mũndũ mũtheru, mũndũ gathura gaka kagothi gaka ũkona nĩ kagothi polished. Yeah, exactly. Kanyoroku. Kanyoroku. Kĩndũ gĩthaka mũno. Mũthuri ona nĩ mũthuri, nĩ mũkũrũ, no nĩ mũthuri mũthaka mũno. Arĩ na mũthĩgi ta ũyũ. Rĩu nĩwe twagĩthire akĩnjĩra nĩwe ngũtũmĩte ũngĩre. Atĩ ũngĩre. No. Ndiacokirie, ndanjokeirie, niĩ nĩ ndeyũririe atĩ ũngĩre, tũgĩthiĩ. Na tũgĩgĩthiĩ, rĩu nĩguo twathire tũgĩthiĩ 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 tũkĩambata kĩndũ roughly like 30 minutes. Twambatĩte ũguo, ngĩcoka tũkĩigua nginya twaikũrũkĩrĩra. Rĩu haha twaikũrũkĩire twaingĩrire ngurunga-inĩ. Ngurunga ĩyo twathire tũthiĩte, arabu ndarora thutha ngĩkora nĩ kũhinganire. Ũrĩa tũroka nĩ kũrahingana. Rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa ndathire rĩ, tũgĩkora na athuri acio. Athuri 23. Rĩu nĩo magĩturanĩra magĩũka 24. Ngĩigua gĩcigĩrĩra-inĩ marĩ na o mũndũ arĩ na mũthĩgi wake, na arĩ na rũhiũ rwa njora na raũ, na arĩ na nĩ nyama marĩaga. Kahe kabũri he ta igongona marutĩte. Rĩu ndaingĩra kũu rĩ, gũkĩrehwo ngoima yarĩ ya white. Pure white, wool white. Ĩgĩthĩnjwo. Rĩu mũthuri ũmwe warĩ mũkũrũ wao rĩ, nĩwe wamĩthecire. Na thakame ĩgĩitĩka hau ũguo. Rĩu magĩkĩnjikaria hau, tũkĩanjia kũrĩa. Na makĩhe kĩrĩra. Nĩ maheire kĩrĩra kĩrikĩru mũno, kĩrikĩru. Ngĩreherwo bũrũri ũyũ witũ, ngĩreherwo Africa, ngĩreherwo thĩ. Yani maũndũ mothe nĩ mamarehire on board. Na makĩnjĩra ũrĩa ndĩkoragwo ngĩka. Na makĩhe responsibility. Rĩu nĩho ndanereirwo mũthĩgi ũrĩkũ? Nĩho ndanereirwo mũthĩgi ũyũ. Na na gĩcuthĩ kĩa nĩ gĩcuthĩ, gĩcuthĩ. Ngĩneo gĩcuthĩ. Ti rũcuthĩ nĩ gĩcuthĩ. Na ngĩneo raũ. Na ngĩneo rũhiũ rwa njora. Nĩwanyita? Na ngĩcoka ngĩneo sword. Tiga rĩu sword rũhiũ rũrũ rwa kĩrĩa. No rũrũ rũneagwo mũthamaki. Rũrĩa rũraihu ũguo. Ĩĩ, rũhana ta rũrekonja kaũndũ. Ĩĩ. Rũrĩa athuri macamũraga kuma mũkwanjũ-inĩ tarĩ mũkwanjũ, no nĩ rũhiũ. Ngĩneo na rũu. Na ngĩrwo rũrũ rĩ, reke ndige gũkwĩra. Tondũ rĩu rĩ, na andũ aya makĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe ũgũkorwo gũkũ thĩ ĩno, nĩ tũrĩgũceragĩra. Harĩa ũrĩthiaga nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe. Na harĩa ũrĩrutaga wĩra ũrĩa twagũtũma, nĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe. Na tũtigagũtiganĩria mbara-inĩ, wĩ gĩkeno-inĩ gĩaku, na wĩ mbara-inĩ, tũtigagũtiganĩria. Nĩ tũgũtũra twĩ nawe. Rĩu maũndũ macio nĩ njamanĩtie. Rĩu niĩ rĩ, ndoka rĩ, mũthĩgi niĩ ngĩkua, no kĩrĩa kĩamakirie mũno, andũ aya ndacoka matiamenyire nĩ ngũthiĩte. Ĩ mbũtũ ĩno ya Ona matirorania atĩ ĩ mũndũ ũyũ athire kũ. Ĩĩ, na to make the matter worse, mũthĩgi ũyũ ndathiĩ naguo, matianjũririe nĩ kũ ndaruta. Matianjũririe raũ nĩ kũ ndaruta. Gũtirĩ kĩndũ manjũririe kũrĩa ndaruta. Aca. Niĩ rĩ, ngĩũka ngĩgĩtonya ngĩiga ngari-inĩ yakwa ngĩthiĩ ngĩciga, mationire ngĩiga. Nĩ kũmera ndĩmeraga ũrĩa ndekire. Mationire ngĩiga mũthĩgi, mationire ngĩiga kĩndũ, matiamenyire nĩ ngumĩte na ngathiĩ na ngacoka. Niĩ maũndũ makwa ngĩkĩrĩkia ũguo, niĩ ngĩũka ngĩikara na mũthĩgi. Rĩtiguo rĩu hingo nĩ ndambĩte kũhonoka, ngacoka ngagwa. Nĩwanyita? Ngacoka rĩu nĩguo ndacokire kũhonoka rĩngĩ. Kwa Harrison nĩguo ndaũndĩinirwo. 2005, around there, 2005, 2004. Yeah. Kuma rĩu hau rĩ, nĩguo ndagĩtuĩkire pastor. Rĩu ndatuĩka pastor mũthĩgi ũyũ nĩ ndawagĩire bata. Tondũ rĩu maũndũ maya rĩ, tũthuri tũrĩa nyonire harĩa rĩ, nĩ twa ũgĩkũyũ. Na rĩu ũgĩkũyũ nĩ ngoma. Nĩwanyita? Nĩ maroho ma caitani. Biũ. Nĩ caitani. Nĩ Satan. Rĩu mũthĩgi harĩa ndokire ngĩũikia rĩ, ngĩũikia ngĩũhitha. Rĩu ngĩcoka ngĩgũthwo nĩ thĩna. 2007 ndĩtu kwaumĩra tribal clashes. Post election violence. Na nĩ ndateithirie mũno Agĩkũyũ. Tondũ nĩ ndaingĩrĩire na ngĩteithĩrĩria mũno kũhonokia andũ aitũ Naivasha, ngiuma Naivasha, ngĩthiĩ Naikuru, ngiuma Naikuru, ngĩthiĩ Eldoret, nĩ ũiguaga tũbathi tũngĩ twatuĩka tũcituhopa nĩ tũrathiĩ na kũu. Nĩ niĩ ndarĩ behind everything. Na ngĩhonokia rũrĩrĩ rwitũ in a big deal. For the first nĩ ndagĩkũhe ũhoro wa mũthĩgi. Reke tume rĩu kũu tũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ topic ndĩkiuma mũthĩgi. Tuma mũthĩgi. Yumo by the way. Yuma by the way. Rĩu nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ mũthĩgi ũyũ ndangĩcoka ngĩũte. Tondũ ndagire meaning yaguo. Woka kwa Yesu. Ndoka rĩu ndacoka rĩu kwa Jethu. Rĩu kwa Jethu ngĩrigwo connection ya mũthĩgi na Jethu ngĩaga. Ngĩciria kũũte. Na ngĩũciria kũũcina. Nĩgetha ndĩkĩthame kwa ngoma. Kwa ngoma. Rĩu rĩ, mũthĩgi ũyũ na mũthĩgi ũngĩ rĩ, tondũ nĩ mĩthĩgi ĩrĩ, nĩkĩo ngwĩrire harĩ mĩthĩgi ũrĩa wa huang'a na ũyũ. Ndaheirwo mĩthĩgi ĩrĩ na kĩrĩa na raũ na rũhiũ rwa njora, rũu rũraihu ũguo rwa gold. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, ngĩũka rĩrĩa ndaikarire rĩ, ndaikaraga Ngomu hingo ĩyo, ngĩciria gũthiĩ gũcicina. Na ngĩthiĩ na ngĩakia mwaki ndĩcicine. Rĩu ndimenyaga kĩrĩa kĩarutire mũthĩgi mwaki-inĩ. Tondũ niĩ ndaiguire nĩ thimũ ndaiguire yanjĩta, ngĩhũgũra thutha, ĩkĩnjokia kinya nyũmba. Niĩ ngĩcoka ndakorire mũthĩgi wakwa kando, na indo icio ciothe kando. Mwaki ũgĩakana, mwaki na ndiũhĩire, nĩ ndiganĩirwo nginya nĩ kuma mwaki. Ngĩkora indo ciakwa ciĩ kando, ngĩcioya ngĩtonya nyũmba. Ngĩhingũra ngĩhũrĩra baba thimũ ngĩmũria atĩrĩrĩ, ndeka ũna na ũna na ũna ĩ, na gwathiĩ ũna. Kũu nĩ kuga atĩa? Kũu nĩ kuga atĩa? Baba, baba, baba ndendete maũndũ maya makwa mũno. Akĩmenya ũyũ. Mũngĩkĩ mũngĩkĩ. Ndendete, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hũrĩra nyũkwa. Tondũ rĩu maithe mami nake nĩ arĩ mũmau, nĩ arĩ staunch. Ngĩhũrĩra mathĩ thimũ ngĩmũria kũra ndeka ũna na ũna ĩ gwathiĩ ũna. Anjĩra we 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 ta thiĩ ũcarie athuri akũrũ ĩ mena kĩrĩra ĩ makũhe kĩrĩra ũrĩa ũgwĩka tondũ nĩ wahĩtia. Ũrĩa ũgwĩka atĩa? Rĩu nĩguo ndathire ngĩcaria mũthuri ũngĩ wetagwo Kĩmamũ. Rĩu mũthuri akiuga nĩ gekuga mbu, nake njenerero akiuga kareko kauge kaugithanio na njirũngi mũthuri ũcio. Ngĩthiĩ ngĩmũmatha, ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra tarĩria ũrĩa kũrathire. Kĩro rĩu hau, we nĩ wona thĩna. Ũkona ũrĩa Rĩu ũkuona. nĩguo twagĩkĩ harĩ igongona rĩrĩa rĩakĩrutirwo na tũgĩkĩrĩkia ũhoro ũcio. Ngĩrwo mĩthĩgi ĩno thiĩ ũige. Nginya Ngai nĩ agakwĩra rĩrĩa ũkaruta mũthĩgi ũcio nja. Rĩu mwena ũrĩa tũrambatire kĩrĩma nĩguo ndĩracokire harĩa ndaũthinĩkĩrĩirie ngĩthiĩ ndĩragũcomora ndĩrathiĩ naguo kĩrĩma. Rĩu ndakinya kĩrĩma athuri arĩa maroka maranjĩtia mũthĩgi maraũhaka ira na maraũhaka maguta ma gĩthita kĩa mbũri. Nĩwanyita? Maraũnjokeria maranjĩra kahinda nĩ gakinyu rĩu ka wĩra waku. Rĩu rĩ tũgĩtigane na icio mwaka tũkĩrĩ mwega. Apostle mwaka wa Mwaka 2025 mwaka ũyũ ndũnakorwo wĩ mwĩrirĩru mwega ti mwega tondũ maitũ nĩ agĩthiĩ ĩ mũno na pole coguo nĩ na athiĩ mũcee nĩ aciĩ twatigwo we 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 wĩ wa single mother Nĩ- we rĩu we wa niĩ ndĩ wa ndigwa na ndĩrarĩ gĩcagi December. Okay, kũhana This, atĩa kũu? Christmas okay mami nĩ atũheaga baba mana mami matũrĩte matũhete Christmas forever all the days we have known matũrĩte matũthĩnjĩire ciana mageta ciana ciothe tũkarĩa tũkarĩanĩra na ciana cia masista make nĩguo igua ũyũ nĩ wa tata ũyũ nĩ wa mama rĩu magĩcemania kũrĩa mũno akĩona story icio tũgakĩrĩa kabũri okay rĩu nĩ ndĩramekire sure that tradition will forever be there okay atagĩthiĩ ndarĩ na gatimu kanene we ndatangathire ngiuga mũndũ ũrenda gũthiĩ nani Yeah, tũthiĩ. No, I have to do it. Rĩu nĩguo tũragĩthire mũciĩ tũragĩthĩnja ũrĩa gwathĩnjagwo tũrarĩa tũrahurũka tũracoka Nairobi okay ngĩkĩmakaga cua nĩ ndarĩkirie nĩ ndarĩkirie kwĩiriga Nĩwarĩkia project ya Project kwĩiriga? ya kwĩiriga nĩ ndarĩkirie Ehe. na kĩhũnia njĩrĩte njakĩre nyũmba nĩ ndĩragĩakĩire Aha. rĩu kĩrĩa augĩte nĩ ng'ombe rĩu gũtwara ng'ombe nĩũragĩciona kũrĩa ĩ mweri nĩcio ng'ombe icio ũrona nĩũraciona iria Rĩu ndĩrakĩhingirie maũndũ macio ma mũciĩ okay na ndĩragĩkenerera Ngai kana gũkũ rĩu tũtikĩbangĩte kũrũga mwaka nĩguo nĩguo tũkĩhota kũ access tuone ũguo ũrĩa gũkĩte Aye. Mathĩna marĩa tũgereire maũndũ marĩa tũachivĩte mwaka-inĩ ũcio nĩ thiĩte UK mwaka-inĩ ũcio nĩ thiĩte Na ti Moscow rĩmwe. na ti rĩmwe UK Ĩ, thiĩte maita yeah. merĩ nĩ thiĩte Moscow o mwaka-inĩ ũyũ nĩ ndĩrathire France o mwaka-inĩ ũyũ nĩ ndĩrathire California mwaka-inĩ ũyũ Yes. nĩ ndĩrathire Melbourne Australia mwaka-inĩ ũyũ nĩ ndĩrathire Israel mwaka-inĩ ũyũ Mwaka-inĩ ũyũ Ĩ, kĩu ti kĩrathimo nĩ kĩrathimo Ĩ, na mwaka-inĩ ũyũ nĩ nyonete maũndũ ma magegania yes na oro haha tũikarĩte o haha o harĩa thutha ngĩkwĩra he mũndũ ũkũrwara ũkũnyitwo nĩ kamũrimũ na nĩ egwĩka na atĩa nĩ ma nĩ agũthiĩ nusu mũringoti nusu mũringoti ĩgĩũka andũ makiuga nĩ story cia Ĩ, njamba biũ. makiuga ĩ acienda ĩ nginya cũcũ wa njoka aretagĩra kwariarie mwaria njarie rĩ njarie nyakang'a cũcũ wa njoka na mwaka ũyũ tũrathiĩ gũtonya rĩ nĩ mwaka mwega mũno harĩ mwĩtĩkia Okay. na harĩ mwĩhoki Ngai yes no nĩ mwaka mũritũ mũno harĩ bũrũri wa Kenya na toguo nĩ tũingĩra kanani Ĩĩ, nĩ tũgũtonya Ĩĩ, no thĩinĩ wa Kanani matiakorire gwĩ kũrĩme aja gũkũrĩma nĩ kwĩrwo merirwo nĩ bũrũri ũrĩ kĩ Ehe, iria. nyama Ehe. iria Na na ũũkĩ. ũkĩ Yes. rĩu bũrũri ũcio Ngai ameraga atĩrĩrĩ bũrũri ũcio nĩ ũrĩ mũngĩthiĩ mũrĩithie njũkĩ rĩ Yes. nĩ igakũra mũngĩthiĩ mũrĩithie ng'ombe rĩ Ĩĩ. nĩ ikamũhe iria wega wanyita Ĩĩ. no rĩrĩ bũrũri ũcio wĩna andũ maikaraga kuo ndinamũhe bũrũri ũtarĩ mũndũ wega ndamũnengera bũrũri wĩna kĩ magongona marĩa marakoretwo mambararĩtio mambararĩtio rĩ kũgwa kwamo kũragwa mwaka ũyũ nĩ maragũire maingĩ mũno yes nĩkĩo ũronire kumĩrĩte andũ aingĩ mũno ũkaigua karoraya niĩ na gũkũ ũkaiguaga ng'ania mena gũkũ ng'ania na gũkũ othe rĩ focus yothe ĩrarĩ ũhoro wa ũthamaki okay nwanyita arĩa mateire mbaũ kana mahĩngĩcĩkire arĩa maririe ũhoro wa mũthamaki yes Wanyita? Tondũ mwaka wa 2025 ũraragĩrĩria ũhoro wa ũthamaki ũthamaki not mũthamaki Ndũrarĩ na issue ya mũthamaki Okay. issue ya mũthamaki yarĩ 2024 okay issue ya mũthamaki na 2022 23 hau niho twarĩrĩirie ũhoro wa mũthamaki no ũhoro wa ũthamaki tondũ ũcio nĩ kũgwetwo agwetirwo nĩ gũgoka mũthamaki yeah in the process rĩ system ĩyo nĩ iyĩkaga nĩ iyagwo Aha. nwanyita tondũ kwĩ forces nyingĩ aware there is a change okay Nwanyita? yes kwĩ yes forces nyingĩ aware na potential for that change na we ready for the change na towards their K towards their advantage exactly muithiramu nĩ ara anticipataga mũthamaki kana ũthamaki yes andũ a free devil worshiping kana freemasons the same one world order the same andũ a gĩkũyũ na mũmbi the same, same, yeah. andũ a kanitha the same Catholic mĩige kando the same nĩwanyita rĩu nĩyo tũraragia ũhoro wa revival Yeah. tũkaria ũhoro wa revival maũndũ maingĩ gũrathiĩ gũroka Na andũ ta Ndũra marakorwo magĩthiĩ Moscow, tũrathiĩ Stonehenge, tũrathiĩ kwa Freemasons kũbunja magongona. Niĩ that season ndĩrarutaga wĩra wa Jeremia. Kũmomora. Kũmomora. Jeremiah 1:10. Rĩu nĩguo Ngai anjĩrire, nĩ ndakũhe, see, today I've set you over nations and kingdom, to overthrow, to destroy, to pull down, gwĩka maũndũ ta macio ũguo. Ĩyo nĩyo system yakwa ĩrĩa ndaheirwo. So I operated within my systems. Nĩkĩo ngwĩraga, nĩkĩo kahinda kau ndĩrakwĩraga ndirĩ mũnabii. Wanyita? Tondũ harĩ wĩra ũngĩ, he wĩra hetwo, it's mandate. Mũndũ nĩ kũhe aheagwo mandate. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel, Ezekiel ndarĩ mũnabii, aca, no nĩ gwakinyire kahinda Ngai akĩmũhũthĩra ta mũnabii. Wanyita? Yes. Rĩrĩa anjia kũmũria, "Son of man, mahĩndĩ maya no makorwo marĩ muoyo?" Akĩmwĩra, "We Ngai nĩwe ũĩ." Akĩmwĩra ta marathĩre. Ĩĩ, akĩmũconvert, agĩtuĩka mũnabii for that particular reason. Mũndũ nĩ akonivatago kũringana na ũrĩa Ngai arakũhũthĩra. Ta rĩu ũngĩrora Musa, tũngĩthoma rũgano rwa Musa rĩ, e kwa Farao nĩ ngombo njega mũno ya kũruta wĩra. Aumĩra ora akorire ciana cia Jethro, akĩciriteithia, agĩtuĩka mũhonokia, magĩthiĩ magĩtaha maĩ. Agĩcoka akĩambata kĩrĩma gĩa Sinai, akĩrwo, "Ruta iratũ, rĩu tũrenda kwaranĩria nawe." Agĩtuĩka liberator. See, arĩ na all the five whole ministries ciothe iria ciendekanaga. So mũndũ wĩna mũthĩgi ta ũyũ wakwa rĩ, akoragwo na ministry ciothe. Ta rĩu ũmũthĩ no ũngore ndĩ kĩ, ndĩ mũnabii, rũciũ ũngore ndĩ kĩndũ kĩngĩ, oke no ũngore ndĩ na rũhiũ rwa njora. Eni. Ta rĩu mwaka ũyũ ndĩraingĩra ndĩ Joshua. Ĩĩ, ndĩraingĩra ndĩ Joshua. Hallelujah. Amen. Wenda gũtwara andũ kũ? Tondũ waingĩra. Niĩ na nyũmba yakwa taigire na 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 tũgũtungatĩra Ngai. Wa igũrũ. Hallelujah. Joshua nĩ kũrũa arũire. Musa nĩ kũribarĩti aribarĩtire, akĩruta ciana cia akĩmaharĩrĩria kuma ũkombo-inĩ. Nonyita? Akĩmaharĩrĩria kuma ũkombo-inĩ, na makiuma ũkombo-inĩ, magĩcoka makenia. Musa akĩehera. Nonyita? Musa, niĩ haha hothe tũrakoretwo nĩ kuohora ndĩrohoraga andũ. Nĩkĩo ndĩrathire Stonehenge kuohora andũ. Cũcũ wa njoka ndĩraiguire akiuga atĩ gũtirĩ magongona ingĩbunja. Ndĩrathiĩ kuo ndĩrohora andũ, na kuma nĩ hingo ĩyo ũthamaki wa UK ũranjia gũtebeba. Rĩa mbere rĩrĩa Biũ. ndathire nginya Vatican, Pope akĩringa thĩ. Ndakwĩra. Rĩu rĩ, that was the moment of liberation. Nĩkĩo message cia andũ aingĩ cirokaga liberation, liberation, liberation. No arĩa ma mistakire mathire na mũthamaki, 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 na nĩkĩo onire othe nĩ mabĩndire. Nĩ arĩa maugaga ndaga gũtuĩka tarĩki 21 Ngai akanjũraga. Ũrĩa ũngĩ nake akiuga tarĩki anga Juni tarĩki 1 nĩ gũgakorwo nĩ gũkahianĩka. All of them matiarĩ wrong, but they misinterpreted, tondũ icio ciarĩ settings cia ũthamaki. Nonyita? Othe marĩ right, tondũ nĩ monaga, no monaga na short wave. Ĩĩ. Nonyita? Monaga na ka TV ka Great Wall, ti ka TV ga colored. But they were all nĩ marĩ karaini-inĩ. So what was happening, Ngai nĩ settings ekĩraga nĩgetha ũthamaki ũyũ wĩhande rĩ, nĩ settings, na settings nĩ ciategũragwo. Na andũ mauga atĩrĩ, ũguo kahe mũndũ no acinde Ngai? Yes, meciria ma Ngai nĩ magarũragwo nĩ mũndũ. Ũranyita? Ngai nĩ augĩte nĩ ekũraga andũ. Musa agĩthiĩ akĩmũthaitha, "Ndũkorage andũ aya, ũragatongoria tu baba, aya angĩ matikũmenyaga, ndũkorage." Ngai agĩcenjia meciria. Hezekia nĩ athire akĩgarũrũkĩra rũthingo, akĩra Ngai, "Ririkana kaũndũ kamwe tu Ĩma. ndaneka." Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaia, "Thiĩ wĩre kĩmũndũ nĩndakĩongerera mĩaka." Mũndũ ũgwĩtwo Huisero, rĩrĩa macindĩtwo na makahũrwo nĩ ciana cia Isiraeli biũ, nĩanyita oire mũriũ ũrĩa ũngĩ atuĩkire mũthamaki, akĩringithia rũthingo, akĩũraga. Nĩwanyita? Rĩu nĩ igongona. Rĩu nĩ igongona, rĩu nĩ igongona. Magongona nĩ magarũraga maũndũ, na Ngai rĩ, ndatũbũcaga ũndũ, nĩ kũgweta agwetaga ũndũ, agaikara kando, agakwĩra, "Nũmĩrĩra, ndĩna gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ." Matua ma kũrũmĩrĩra nĩ maku, na ũrĩa Ngai agacoka akwĩra, "Nĩ ndakũnengera itũra rĩa Jeriko." No agacoka akauga, "Be strong and be courageous, tondũ matua macio mangĩ ndigũkorwo ho." Okay. Itũra nĩ ndagwĩka atĩa? Ĩĩ, ndakũnengera. Ndakũnengera. Yes. No matua macio mangĩ ma gũikara itũra rĩu na gũrĩtonya nĩ meciria maku. Nĩ maku. Ĩĩ, ũrĩa ũkũhota na wanjĩrĩria meciria marĩa ũkũ apply nĩ gũtonya meciria-inĩ macio. Ngai ndokaga nginya ũthugunde meciria ndangĩtonya. Wanyita? Akũhe akuonia akuonia gacĩra nĩko karĩa. Yes. Ndokaga gacĩra-inĩ kau etagĩrĩra rĩu ũthugunde meciria ma ũrĩa ũgũthiĩ gacĩra-inĩ kau wanjia thabarĩ akanjia. Nĩkĩo kuga I will make a way where there is no way. Exactly. Nwanyita? Ndegũgũthondekera way wĩ toro. Mm-mm. Athondekaga way wambĩrĩria gũthiĩ. Yes. Nwanyita? Wambĩrĩria gũkũrũka wanjia gũthiĩ rĩ nĩguo athondekaga way. Agakwĩra nĩ ngũthondeka gĩthima kĩa maĩ gatagatĩ-inĩ ka desert. Ndegũthondeka ũrĩ toro. Wega. Egũthondeka wakinya kũu Wĩ kũu wambe desert. ũnyote. Ũnyote. Wanyota rĩu nĩguo wanjie kũrania gũkũ gũtirĩ ndungata cia Ngai. Yeah. Gũtirĩ ndungata ĩngĩaria ũgacoka kwĩhũra hau thutha hau mũikarĩte ũkona nĩ harĩ gĩthima. Yeah. Tondũ egwetereire ũtue matua. Ngai etagĩrĩra matua. Ũguo ũthamaki kũiywo kana kwaga kũiywo ũthamaki nĩ ũiyagwo. Nĩwanyita? Ona destiny nĩ ciyagwo nĩ ici gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩiyĩka. Yes. Pope rĩ hingo ĩyo season ya ũthamaki ũyũ mũthamaki na maraugaga atĩ ũthamaki anga kĩ rĩ Pope rĩ ũyũ wĩkuo leo rĩ arĩ Kenya tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki nĩ ũroka ũthamaki nĩ ũreka tarĩki icio 21 icio mũndũ ũcio onete etagwo atĩa mũrata witũ Manase tarĩki icio 21 Manase onete onete ma Yes. no rĩu we akehĩmbĩria akauga nĩwe ũgũtuĩka. Okay. No akariganĩrwo atĩrĩrĩ ndarutĩte magongona ma gũtũma ũthamaki ũcio ũke. Aca. Anyita. Yeah. Ndika nĩ ũranyita ka Mũno, point haha? mũno, mũno, mũno. Atĩ ũthamaki nĩ werirwo nĩ ũgũka no no nginya ũrute magongona ma gũtũma ũthamaki ũcio ũke. Yes. Rĩu mũndũ ũrĩa wohĩgire rĩ kũruta akĩruta akĩruta magongona nĩ Pope Leo. Wega. Okire akĩambata kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Makĩamba he kĩndũ kĩmwe mambire gwĩka. Ũrĩa ũngĩoire ũrĩa ũngĩatuĩkire holder wa mantle ya ũthamaki ũcio nĩ Cardinal Njue. Yes. Na nĩkĩo waiguaga nĩ goro gũtuĩka Pope mũirũ. Tondũ igũrũ rĩaugĩte Cardinal Njue nĩwe gũtuĩka Pope wa mbere mũirũ. Yes. Na nĩ tondũ agũkorwo aumĩte kĩrĩma tondũ niende Ngai nĩendaga kũhũthĩra system ĩyo nĩgetha agacĩrithie mawĩkio make. Tondũ system ciria ciothe ciĩ gũkũ thĩ cirĩ cia Catholic cirĩ cia independent cirĩ cia kĩ ciĩ njega kana citarĩ njega Ngai arĩ ho Biũ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Ĩ njega kana ĩtarĩ njega Ngai eho. Ngai eho. Yes. Maũru-inĩ eho mawega-inĩ Eho. eho ta rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ Yes. na nĩndakwonirie mũndũ ũcio na nĩndonire wathitũka ĩ mwene mocarĩ ĩngĩ ĩkoragwo ho nĩ mũrata wakwa mwene mocarĩ ũcio rĩ nĩ mũrata na nĩ mũcirika kanitha na nĩ agĩũkaga na nĩ arutaga taithi kwanja gataithi gake gakoragwo ge kega mũno ndiũĩ kana cũcũ wa njoka nĩ egũkĩigua gataithi ka mũthuri ũcio Ĩ, nĩguo. gakoragwo karĩ kega tondũ nĩ kamata wega nĩwanyita Ka andũ arĩa mathoke. na ũruti wa taithi rĩ wĩragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa nĩ Maraki ithatũ Yes. Maraki ithatũ atĩ tarehei macunjĩ manyu ma mbere matunda maciaro manyu ma mbere na icunjĩ cianyu cia ikũmi na mĩhothi yanyu Yes. muone kana ndikũmũhingũrĩra mĩrango na ndirica. Rĩu mũndũ ũcio akĩrehaga taithi rĩ okaga arehaga gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi nĩgetha Ngai amũhingũrĩre mĩrango na kĩ Na na ndirica. ndirica. Cũcũ wa njoka ndiũĩ kana nĩarakĩona ũguo rĩu rĩ Nĩ mũraiguĩra andũ a Ngai. rĩu icio nĩcioyaga wega mũno icio nĩ ciakwa Nake akarathimwo. Nake akarathimwo. Andũ magathonga ĩ. Andũ magathonga ngacoka oho ngacoka oho Yes. ngoka ngetwo ndĩ mũtungatĩri thiĩ ngathikane Ĩni. bado no ngũneo gĩcunjĩ Of course. no nguoya mũhothi Ĩni. ĩni no nguoya mũhothi Wega. ndoro nĩ ibada Akĩrĩ ibada. Agĩthiĩ na ngari. No nginya ĩkĩrwo tũmaguta. Ĩni, I tell you, ĩni. Yes, true. Ona mami wa thika gĩthiko nĩ ndarutire No nginya. tondũ nĩ ibada PCA arĩ kuo. No nginya. Tondũ nĩ ibada Nĩ ibada. Oro hau rĩ Eh. nĩ ndĩ mũhũni ũngĩ wĩ hau mũturi wa mathandũkũ nake nĩ wagĩũkaga Ndĩramuona. nĩwamuona Ĩĩ. nake nĩ wagĩũkaga Arĩa kamũkũnji. Nake nĩ mũruti Biũ. Kagĩna nĩ arehaga tondũ nake ndathondekaga ma ciringi 10, athondekaga ma 100,000, ngiri kĩ. Mwene mũthenya ũmwe nĩ endagia ta 500, icio nĩ 500,000. Rĩu acokanĩrĩria mũico wa mweri rĩ, 500,000 ruta taithi ya 50 50 50 50. Ngai. Eh? Ndũgĩke ithabu nawe ũgakĩona nĩkĩ ndehagĩrwo ngarĩa. Rĩu icio nĩcio wonaga ngĩhe athuri aya akũrũ. Yeah. Rĩu nduonaga ndĩna andũ 1,000 aya akũrũ, nĩ ndĩra Ngai nĩ aranyongereire cionje. Okay. Na Ĩĩ, ndĩronire itumumu, mũthenya ũngĩ. na Yes. itumumu na ciana cia ndigwa na atumia, ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa. Rĩu icio ciothe nĩ Ngai nĩ arandeheire, na rĩu ndĩrahota gũthiĩ na gũkũ Eldoret, ndĩragũra mbembe makonia 1,000. Okay. Wow. Ndĩragũra mboco na ndĩragũra kamande. Ta rĩu thigũkũ ndĩramaheire maraigua wega mũno. That's good. Wanyita? Na athuri rĩu ndĩramagũrĩra nguo marathera. You see, the other side nĩ ũkuona arĩ ũru, lakini the other side harĩ andũ mahũna. Rĩu maũndũ macio mothe makĩambatĩte ũguo rĩ, mambatĩte marĩ na gĩtũmi. Nĩguo kũrĩ. Na mwaka ũcio wothe nĩguo ndĩrenda gũsisitiza ndũrarĩ wa mũthamaki. Mũthamaki nĩ agwetetwo, na ũhoro ũcio Ngai nĩ agwetithagia, tondũ nĩ kwagwetetwo thĩinĩ wa Isaia, nĩ kwagwetetwo nĩ gũgaciarwo mwana mũthamaki, na mothamaki mothe magakorwo marĩ ciande-inĩ ciake. Nĩ ibuku rĩa nĩ Isaia warathĩte. No oka gũciarwo mĩaka ĩngĩ baadaye, e Jesũ. E Jesũ. Nĩguo. Wanyita? Kũgwetwo Ngai nĩ arahũraga. Musa agwetetwo tene. About 200 years. Mũndũ ũgwĩtwo Cyrus rĩ, nĩ ũrĩa watuĩkire nĩwe ũgoka kũhonokia na nĩwe ũgoka gwaka itũra rĩrĩ rĩerũ rĩ. Cyrus agwetetwo 200 years. Wanyita? Gũcoka kwa Jesũ rĩ, twĩrĩtwo 2000 years. Nginya ũmũthĩ ũyũ, tũrona Nginya ũmũthĩ, aracoka. So kũgwetwo ti kuga nĩ aka. Aca, harĩ process ya gũtũma oke. He meharĩrĩria. He meharĩrĩria ma gũtũma oke. Wow. Rĩu wagweterwo tondũ Ngai arahũraga maũndũ marĩa mothe magoka kũhianĩka. Mwanyita? Aharagĩria nĩ gũgakorwo mũthamaki, nĩ gũgakorwo kĩna, nĩ gũgakorwo kĩna. Rĩu agacoka acio aguũrĩrio ũhoro wa mũthamaki, amaigaga kando akameheria, wĩra wao nĩ wathira, wao kũguũrĩrio. Nwanyita? Rĩu gũgoka aharĩrĩria a ũhoro ũcio. Rĩu akanjia na kĩ? Akanjia na institutions. Agathondeka, akarehe andũ a gũthondeka institutions. Nĩkĩo iguaga kũrĩ andũ ta kamitha, mũndũ ta ũyũ wa nyamũ wau. Ũyũ nĩ wa njoka. Nyamũ wa njoka. Ĩĩ, wa Thĩka. Ũyũ wa Thĩka. Ũkaigua nĩ maraharĩrĩria ituĩka. Nwanyita? Nĩ maraharĩrĩria kĩ? Ituĩka. Wĩra wao wĩ hau. Ũkaigua na kũrĩ agongoni nao. Na niĩ rĩ, ũkaigua nĩ ndatũmwo kĩrĩma, nĩ ndatũmwo, ndathiĩ Amerika, ngatũmwo gwĩ kĩgongona fulani kĩa Amerika, tondũ ndĩrarĩ San Francisco, gwĩ kĩgongona kĩa ngoma, gĩtagwo Kenyatta. Atĩ? Gĩtagwo Kenyatta. Ĩ. Wanyita? Ĩĩ, gĩtagwo Kenyatta. Kũu nĩ kũrĩ street ĩtagwo Kenyatta. Rĩu rĩ, nĩ kwa hau nĩho ndĩratũmĩtwo. Ndĩracoka ndiagĩtũmĩtwo kũrĩa UK Stonehenge. Yeah, Stonehenge, yeah. Tũmĩtaga Stonehenge. Stonehenge. Ĩĩ. Stonehenge. Rĩu ndathiĩ Stonehenge rĩ, ngĩcoka ngĩnyita na athuri a kũu tũkĩruta igongona. Ngiuma kũu nĩ ndathire, ndathiĩ mbere-inĩ ndathiĩte Moscow, kĩgongona kĩa Independent. Nĩũrona? Ũrenda ũconnect kĩgongona kĩa Stonehenge rĩ, kana Stonehenge rĩ, gĩconnectĩkaga na Mount Kenya. Tondũ ĩguo wonaga Stonehenge yakĩtwo nĩguo temple ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ yakĩtwo. Ndagũtwarĩte hau. Nĩguo temple ya harĩa igũrũ yakĩtwo. Exactly. Tondũ mokire makĩoya model ĩno, makĩoya kĩgongona gĩkĩ magĩgĩtwara kũrĩa. Nĩkĩo ndĩrathire ndĩrakora thingira. Ndakora thingira ndĩrathiĩ ndĩroya indo icio, it's a spirit. Indo icio moyete tondũ nĩ mathaga ma Mũgĩkũyũ na nĩmo mahũthagĩra gwatha thĩ ng'ima. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ. Mũngeretha anjirie gũtwatha kĩndũ 17, 17 na kũu ũguo 16. Tũke 17, 18 nginya 19 nĩguo ambire gũtwatha. Thaa ici population ya Mũngeretha yothe ĩ hamwe rĩ, nĩ 156 million. Tũngĩ reverse backward rĩ, 17 population ya Mũngeretha yarĩ ta andũ aigana? Ta 500,000. Yeah, 500. Mahe 1 million, Kana, 2 million. mita. No andũ acio nĩ mahotete gwatha thĩ ng'ima marĩ andũ 2 million. Tondũ wa kĩ? Kĩgongona. Tondũ wa kĩgongona. Wow. Nwanyita? Ti hinya wa andũ makarau kana ũcamba wao ũhotanaga. Nĩ roho wa Ngai, nĩ magongona marĩa warahũrĩte. Ũguo kũgarũrĩrwo system yaku ĩũiywo nĩ raithi mũno. Ta rĩu system icio ũrona cia AI, nyamũ ici ciona ChatGPT, Na ingĩ Kenari. ciretwo Kenari na andũ ici othe, nĩ system ya kũiya ũthamaki. Nwanyita? Icio ũrona cirokwo na Elon Musk, Gates, Bill Gates, acio nĩ part ya system ya either against or for. Wanyita? Na ũthamaki ũyũ ti wa ti Gĩkũyũ, nĩ worldwide. Ona Pope ĩyo nĩ part ya system. Ona Catholic nĩ part ya system, either for or against. Or against, yes. Wanyita? Nĩguo, nĩguo. And this is global. Ũthamaki wa Ngai nĩ global, ti wa Gĩkũyũ, ti wa kamũtitũ-inĩ kamwe, nĩ global. Kamũtitũ kau nĩ part, nĩ kathanda ka mũtu kana kogĩmbĩ ka part ya the larger picture ya Ngai. Waru ingĩ nĩ ka grow, nĩ ka kathe nĩ Nĩ gathanda. Nĩ gathanda. Ka part of the bigger picture of the kingdom. Nĩguo. Nĩwanyita? Rĩu niĩ karaini gakwa nĩko kau kararĩ ga kũbunja mathabahu, magongona tũrabunja. Na ndirabunjaga atĩ ngenie andũ. Kana andũ nĩgetha makene, kana thiĩ andũ manyende, mone nĩ ndeka, na maũndũ maingĩ ndĩrekagĩra hitho-inĩ. Yeah, sure. Tondũ ndinetia tigiti mũndũ, ndinetia ona kĩ, gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ndĩretirie mũndũ. I just did what God told me to do. Anjĩra thiĩ Stony Hege, ngathiĩ. Anjĩra athiĩ Moscow, ngathiĩ. Na nĩwe he guided my paths. He guided my ways. Kũrĩ nao gũkũ matangiuma gũkũ, matangĩona nginya tigiti wa gũthiĩ Tanzania. No nĩ aragamba. Nwanyita? Tondũ erĩtwo agambĩre kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ, yes. Akũge Hake nĩ haha. Hau nĩho hake. Hau nĩho hake. Akũge, akũge nginya mĩkiha ya ĩno yume, nginya mata maume ma white. Tondũ mũkũgĩre wake wĩ waku. Nĩ wa haha. Niĩ nani ndĩna mũkũgĩre wakwa na kũu nja, na arĩa angĩ. Nao kũrĩ arĩa rĩu mara institute. Nwanyita? Arĩa mara institute the process, nĩgetha ĩtuĩke functional. Rĩu na kũrĩ nao marakungia wara, kũmenya ũthamaki nĩ watangathwo, ĩ, kĩbawa gĩaku itakĩanĩrĩra, ngoma ndakoragwo akĩũĩ. Nĩguo kũrĩ. Wanyita? Itanĩrĩra njuge nĩ watu we wĩ mũnabii, matikoragwo moĩ korwo Matikoragwo wĩ moĩ, yes. mũnabii. Rĩu rĩ, maingĩanĩrĩra manjagia nawe. Rĩu rĩrĩa tũkwanĩrĩirwo ũthamaki, ũthamaki, nĩ system ĩyo ĩkĩ-activate gwa Traore. Kajama gakĩrũgama kũu. System ĩyo ĩkĩ-activate thĩinĩ wa Vatican. Pope aroka. Wega. Tondũ mũthenya ũcio mũndũ ũgwĩtwo Manase augĩte nĩguo gũgatuĩka, nĩguo Pope akuire. Yeah, true. I agree. Wanyita? We ti atĩ ndonete, nĩonete. Nĩonete, No yes. ndamenyire gĩcunjĩ kĩu gĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ. We ang'ang'anaga gũkũ, tũthiĩ mahoya ma thikũ 21, tũthiĩ ti mahoya. Kwana kinya nĩ ũthamaki ti mahoya, nĩ ũgongoni ũrutaga wĩra. Ti mahoya, Ti mahoya. nĩ ũgongoni. Nĩgetha mũrute magongona marĩa megũtũma ũthamaki ũcio ndũgathiĩ kana kũrigĩrĩra mwaki wa ũthamaki ũcio. Nĩũranyita? Mũno. So mũndũ ũgwĩtwo Pope nĩ okire na agĩtahia. Ũngĩrora Vatican ũmũthĩ kana Catholic ũmũthĩ ũyũ, ĩna changes nyingĩ mũno. Mũno, a lot. Changes itererĩganĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ part ya ũgongoni ũyũ wa ũthamaki wa thayũ. Ta rora America ũrĩa gũthiĩte. Biũ. Arahũthire Nigeria atĩa? We. Ona gũtirĩ mũndũ ũreciragia. Gũtirĩ mũndũ ũreciragia. Tũkirĩte o rũgando maiga piu. Maraigua twatang, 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 makĩra nginya marĩa Tinubu, Tinubu, tũtikwenda mbara ĩno, tũtikwenda mbara, tiga gũtũhũra na bomu rĩu tũgatwarĩrĩrie. Mareta Tinubu, timũkarie na nyũkwa. Wega. Maringĩtwo. Maringĩtwo magaikara wega. Wanyita? Nĩ part. Nĩ part ya Tondũ ũthamaki nĩ ũyũ. thayũ aracaria. Israel na Hamas rĩ, nĩ maraikarire thĩ for the first time. Nĩ part ya kĩ? Ya ũthamaki ũyũ. So blindness ĩrĩa tũragĩire rĩ, nĩ ya gũkorwo kwaga kũmenya, na nĩho maiyo andũ aingĩ maraiyĩirwo maiyo. Mũndũ ũtararĩ mũgĩ, mũhuhi coro areciragia nĩ egũcoka kumagara hau gũtangathĩra andũ. We wĩra waku ũrarĩ mũhuhi coro. Mũndũ ũgwĩtwo Moses arĩ akehama, mũingĩria wa andũ arĩ Joshua. So there is a builder na mũndũ wa kũrehe andũ aya. Nĩwanyita? Bundi ũyũ wakaga nyũmba rĩ, kũrĩ mwaki. Aka mahiga akeherera agatiga Akeherera. mũndũ wa mbaũ. Mũndũ wa mbaũ arĩkia, mũndũ wa wardrobe agaka, mũndũ wa interior agoka, cabi ikaneanwo. Wega. Ũngĩgacoka ũkore hau mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũkora hau mũru mũno, nĩ watchman, agĩkũria ni nini unataka. Andakĩte. Ndakĩte. Ndarĩ ona kĩ. No arĩa hau. Unataka nini Tondũ hapa? obici yake nĩ yakinya. Wega. Tondũ arĩ wa obici ĩyo. Rĩu maũndũ macio nĩmo maingĩ matũmĩte andũ aingĩ nĩ matũhũhĩka mwaka ũyũ. Na maga rhythm na maga systems cia kũnyita Ngai na kũmenya system. Nĩkĩo ũraigua ũkiuga ũyũ nĩ arauga ahunjia nĩ maiyaga, ahunjia nĩ mekaga ũna, aini nĩ mareka ũna. Kĩngwĩre, all these are parts of the systems, either for Or or against. against. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩka gũkũ thĩ ĩno gĩtarĩ na for na against. Na It doesn't against. matter harĩa ũrũgamĩire, kana wĩ mũhunjia, kana wĩ mũini, kana wĩ mwĩki atĩa, it is nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ Farao na nĩ kũrĩ Musa. Nĩguo kũrĩ. Nĩwanyita? Nĩ kũrĩ Jesu na nĩ kũrĩ John Mũbatithania. Hallelujah. Nĩ kũrĩ maũndũ macio mothe nĩ mahianĩkaga. And this system, ũngĩhota ku understand the system ya ũthamaki wa Ngai, ĩoparĩtaga ũguo. Ndĩoparĩtaga na meciria maitũ, ĩoparĩtaga na meciria ma Ngai. Na Ngai nĩwe ũkaga at a particular season, particular time. Niĩ nĩ ngũratha na nĩkĩo ndĩrakwĩraga all the time tũkoretwo nawe, ngwĩraga niĩ ndirĩ mũnabii. No nĩ ndĩ na obici ya ũnabii. Prophetic office. Rĩu nĩ ndaingĩra obici ĩngĩ, ngũkorwo bado na obici ya kĩnabii, na nĩ ngũkorwo ndĩ ndĩ Joshua, obici ya ũgeneral. Nwanyita? Obici rĩu ya kũrũa mbara, magongona mothe nĩ twaruta marĩa marendekanaga. Igongona rĩa mũico tũkarĩruta tarĩki 24 kĩrĩma-inĩ. Nĩ tũkambata kĩrĩma-inĩ January. Ah, okay. Nĩguo tũkaruta igongona rĩa mũico, tondũ wakoragwo tarĩki mweri wa mbere, nwanyita? Tarĩki 24 mwaka wa 26. Ũngĩrora 26 tu kĩrĩa, 2026 ĩroka 10. Nwanyita? Ũke 24, tarĩki 24 nĩ 2 plus ĩgoka 6. 6, yeah. Ũcoke wone mweri ĩmwe. Mweri ĩmwe ũngĩonganĩria na ici rĩ, ciroka 7. 7 plus 10 ĩgoka 17. 17. 17, 1 plus 7 ĩgoka 8. 8. Ĩyo nĩyo namba ya ũthamaki. Kũrĩ kĩndũ wanyita hau? Nĩ namba. Numerology. Ĩyo nĩyo namba ya ũthamaki. Yeah, okay. Andũ arĩa mathanaga na namba 8. Ona ngĩrora andũ arĩa aingĩ mathanĩte mĩaka maciarirwo mwaka ũrĩkĩte na 8, kana nĩ marĩ na 8 age-inĩ yao. Ũngĩrora mĩaka yao, ũngĩonganĩrĩria namba ciao, ta ũngĩrora nginya Uhuru, nyamũ ciothe cia Uhuru ciũkaga 8. 8 8. Na Apostle, he handũ auga atĩrĩrĩ, ngũtue na mĩario ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ part Nĩ part, ya ndeto yes, ĩno. Part. Harĩ kaũndũ karekĩkire oro mwaka ũyũ, tondũ tũrageria kũrora ũhoro maũndũ maigana ũna marekĩkire. He hĩndĩ ya president ararĩ kuo na he nyamũ ya health iracainirwo. Still no thĩinĩ wa ndeto ĩno. Rĩu nĩ akungi. Nĩ akungi wara. Nĩ akungi wara. Ũhoro ũyũ ũthiaga atĩrĩrĩ, harĩa hothe hena ũndũ ũrekĩka rĩ, nĩ harĩ andũ ndakwĩra nĩ harĩ for na and nĩ harĩ against. Against. Na harĩa mweke wonekagĩra, tondũ me thĩinĩ witũ, atũhũri na ahũrani marĩ hamwe, marĩ kiugo-inĩ kĩmwe. Gũtirĩ atĩ andũ megũka kuma na nja atĩ moke atĩ aya nĩo mageka, nĩo matageka. No, everybody, andũ acio othe marĩ hamwe. Nwanyita? Nĩho Jesu araugire reke ngano na thawani ikũranĩre. Ikũranĩre. Nĩ maciaro nĩ mekũmenyekana. Ahotani ũhoro ũyũ wothe rĩ, Ngai nĩ gũikara ikara agucagia njũng'wa agaikara kando. Ti atĩ nĩ gũkũhũranĩra, tondũ erire Joshua nĩ ndakũnengera Jericho, akĩgucia njũng'wa na akĩeherera. No he kĩndũ kĩmwe amwĩrire, be strong and be courageous. Nĩ ngũkũhe mayũ, tondũ andũ arĩa niĩ ndihota ndiĩthiĩ kũmaruta rĩ, tondũ no ciana ciakwa rĩ, reke njikare ka Ĩ kando. Reke njikare kando. No nĩ ndakũhe extra power ya kũmeheria. Na akĩmera itũra rĩrĩ thiĩ mũthĩnje athamaki acio, itũra rĩrĩ mũthiĩ mwĩke ũna, itũra rĩrĩ thiĩ mwĩke ũna. Nĩ amagaindaga no e kando. Ngai nĩ gũkũgaidia akũgaidaga. Ngai nĩ akũheaga ũtonga tondũ nĩ atũhete ũtonga. In the book of Genesis chapter number 20, chapter number 1 verse 26, 27, 28, 27 yauga, "And God blessed them." And God blessed man. Mũndũ nĩ arathimirwo. Ũguo rĩ, kwaga kĩndũ gwaku, kũrara na ng'aragu kana kwaga irio, it is not God. Nĩwe. Nĩwe. Tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhe thamaki ya iria-inĩ, nyoni yũmbũkaga, mĩtĩ yothe yumaga mbegũ, nĩ ndakũnengera ituĩke irio, ũtonga waku. Rĩu waga, ũngĩkorwo ndũrĩ na kanyamũ atĩ nĩ ũrauga nĩ ũrarĩire, nĩ ũgũrũki waku. Tondũ mĩtĩ ĩno ĩkĩrĩ kwa kĩrĩ, ndwambate mũtĩ igũrũ ũtue mahuti ũrĩe. Kweli. Koguo maũndũ ma Ngai tũigagĩrĩra. Nĩ Ngai tũigagĩrĩra thĩna atĩ twĩna thĩna. Atĩ anga andũ. Gũtirĩ thĩna. Ngai nĩ akweheria, tondũ nĩ augĩte thĩinĩ wa verse 27, "And God blessed them." Na agĩcoka atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, "Be fruitful and multiply." Akwĩra we wĩ mbegũ. Thiĩ wĩhande ũmere, ũmere indo nyingĩ. Ũranyita? Yes. And rĩu wakĩrora tũkĩambatĩte ũguo, mũndũ ndũgwĩtwo Andũ Ngai to akĩgetha ngandũ. Ĩĩ, ta rora. No no akĩgetha. Baba nĩ ahiũka. Baba nĩ athiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njirongo ũrathiĩ gũthikwo. Ona ithe wa Maina ndaragĩthire. Ĩĩ, your cousin. Yeah. Ndagwĩtwo ũguo deliberately nĩgetha tũ discuss kaũndũ kau. Yes. In a while, tondũ kau nĩko ge gũ shape the next dispensation. Kau nĩko gara shape. Gũkua kwa mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, it was an end of an era. Nĩ end of an era. Gũtakũmakania akuire na njĩra ĩhana atĩa. Gũtekũmakania akuire na atĩa, tondũ gũtirĩ kĩndũ kiumaga Ngai na thutha. I like that. Nonyita? Gũtirĩ gĩkuũ kĩa black market. Wega. Na gũtirĩ gĩkuũ atĩ gĩtarerĩtwo. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ na Ngai nĩ akĩũĩ. Ĩĩ, nĩwaigua we. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ Nĩ gĩkuũ. na Ngai nĩ akĩũĩ. Na maroho maya maitũ wonaga rĩ, mathiaga in three different places depending of who you are. Wanyita? Kũrĩ andũ makoragwo marĩ ega mũno, ngoro njega, mĩikarĩre yao nĩ mĩega, matihĩtanagia na mũndũ, no matiendaga ũhoro wa kanitha. Roho wao rĩ, ndũthiaga kũnene nao. Hau athikwo rĩ, roho wao remainaga hau. Wanyita? Matũthiaga wega ũcio nĩ ũtũraga hau mbĩrĩra-inĩ ĩyo, roho ũcio nĩ ũtũraga hau. Nao kũrĩ andũ mĩitũ, oragani, atunyani, itharia, wa cũcũ wa njoka, maroho mao rĩ, matithiaga kũnene, maikaraga gũkũ. Macio nĩmo Gũkũ rĩera-inĩ. Macio nĩmo matũgiaga. Nĩkĩo ũiguaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Waefeso atĩ tũrũaga na maroho, tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, tũrũaga na kĩ? Na maroho. Maya ma cũcũ wa Ma cũcũ wa njoka marĩ o gũkũ. Marĩ gũkũ ũguo. Aitha, marĩ gũkũ ũguo. Macio nĩmo tũrũaga namo. Maya ma mũndũ ũyũ wĩ thayũ matirĩ mbara. Na rĩu kũrĩ maroho ma andũ arĩa ega athingu metanĩtio na Ngai, nao mathiaga igũrũ kwĩ Ngai. Wanyita? Rĩu we nĩ wĩthuthurie wĩ mwena ũrĩkũ. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akĩganwo wega wake, akĩganwo wega wake, na mũndũ ũcio nĩ ũgwati tondũ nĩ agĩraga andũ aingĩ mũno. Erĩ hau nĩ agĩraga andũ aingĩ mũno. Rĩu nginya nĩ makugaga Ngai akuaga ũrĩa Ũrĩa mwega. Mwega. Aca, ndathiĩte kũndũ, arĩ o na wega wake Arĩ o hau. Rĩu rĩ, gũkua kwa Raila, it's an end of an era. Raila nĩ breed ya since 1963 ya baba wao na Kenyatta na Haile Selassie na andũ acio othe macemanĩtie kũndũ gũgwĩtwo Taita. Ngurunga ĩho ĩ Taita, na nĩ ndĩrenda nĩ twabangĩte nawe nĩ tũgũthiĩ. Nĩ tũgũthiĩ. No ũgĩthiĩ na gũkũ kũhũthũcĩrwo mbũgũ. Rĩu rĩ, kũndũ njiguaga atĩ maugaga atĩ tũcemanagia na kũu maroho-inĩ. Nĩ maro, nĩ ndĩragwĩtigĩra, ndĩratũrekia nyinũke. Atĩ tũcemanagia na kũu maroho-inĩ. Maroho-inĩ. Na ndirekaga marie. Ndũhekaga ũhoro. Ndĩmarumagia kũmarumia. Ni maũndũ marĩa ũyũ mwaka nĩ ũthire tondũ ndikwenda maũndũ maingĩ. Rĩu wanyita? Yes sir. Rĩu rĩ, era ĩyo ya Jaramogi na Kenyatta rĩ, nĩ ĩrakinyire mũico. Ũthamaki ũcio wa ma dynasty, it was not basically the dynasty kingdoms, but ũthamaki ũcio wa hijackire the 1963, ũgĩũka ũkĩũka wambatĩte wambatĩte. Rĩu aya nĩo mararĩ maciaro, the direct fruits a andũ acio. Wanyita? Na nĩyo Ruto agĩcagũrwo nĩ Ngai, akĩrehwo nĩ Ngai rĩ, nĩwe arehetwo purposely ainũkie andũ aya na mainũkanie hamwe. Nĩwanyita? Yes. Ainũkie andũ aya Na mainũke hamwe. Na mainũke hamwe. Rĩu instead atũhenia atũhenia nĩ andũ aya arainũkia, nĩ andũ aya arainũkia rĩ, acokire gũthiĩ kũmeta, ndahenia irimũ ĩ, ũkai tũrĩanĩre. Oh, aha. Nĩwanyita? Ũkai twĩke atĩa? Tũrĩanĩre. Tũrĩanĩre. Magĩgĩthiĩ kũrĩanĩra. Na niĩ Ngai akĩndũma Eldoret. Nĩraririkana tũgĩthiĩ crusade ya Eldoret. Tũgĩthiĩ tũkĩruta igongona Eldoret. Twaruta igongona kwarĩ Sunday rĩ, Ruto rĩ, arĩ kwa Uhuru Mũcicia Weri, Mande. Tondũ nĩ twarenga mũkiha. Tondũ thamaki wa Ruto rĩ, nĩ wa Uhuru. Atĩa? Wanyita? Nĩ tugaga atĩ si uchawi ni maombi, si uchawi ni maombi. Ũiyũrĩtie gatina. Si uchawi ni maombi. Hatiarĩ maombi marĩ hau. Na hatiarĩ uchawi warĩ hau. Nĩ kĩgongona kĩarutire wĩra. Kũrĩa Afuraha Stadium rĩ, twambĩte gũthiĩ Gatheca Farm. Kũrĩa Naikuru. Na athuri a Gĩkũyũ na athuri a Kalenjin Makĩnyuanĩra muma na makĩaka kĩgongona na makiuga Mũgĩkũyũ na Mũkalenjini matikũrũa. Wanyita? Gũkiuma hau Awairimũ Teresia na arĩa angĩ magĩtwo kĩwanja kĩa Afraha Stadium mahunjia othe. Uhuru makĩ make covenant na declaration. Magĩcenjania ngobia. Wanyita? Mena Ruto. Macenjania ngobia makiuga atĩrĩ, yako yangu 10 Na yako 10. Makĩra Ngai na tukĩoya Bibilia, tukĩoya Ngai. Ya Ruto 10, ya Uhuru 10. So Ruto ndaproperirwo nĩ kura na campaign. Ruto aproperirwo nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ athuri, na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩcoke kũrĩrwo kĩwanja kĩa Afraha Stadium nĩ ndungata cia Ngai. Ĩgĩcoka gĩkĩanĩrĩrwo nĩ ũrĩa waitĩrĩirio maguta agĩtuĩka mũthamaki, akiuga yakwa nĩ 10 na yaku nĩ 10. Rĩu kana nĩ ũke ũrege, kana nĩ ũke wĩke atĩa, harĩ kĩgongona kĩrũgamu kĩratetera we ũtuĩke. Kana nĩ tũgũkũmena, kana tũtigũkũmena, harĩ kĩgongona gĩratetera. Waigua? Ũguo mũberethi ũcio ti mĩberethi ĩrĩ, nĩ mũberethi Nĩ ũmwe wa mĩaka 20. Koguo nĩkĩo wathiĩ twathiĩ na Eldoret rĩ, nake ũyũ nĩoneka kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatũndũ. Ũrĩa twekire rĩ, nĩ kũrenga ndarengire mũberethi ũcio. Waya ya thitima ĩrĩa yatwaraga mwaki gwake tondũ yumĩte Gatũndũ. Wanyita? Akĩona thitima nĩ ihorire. Ciahora. Akĩguthũka kũmenya tondũ nĩoĩ kũrĩa arutire mwaki. Main switch nĩ kũrĩa. Moi rĩ, nĩgetha arehe Uhuru rĩ, Moi anengeretwo thamaki nĩ Kenyatta. Wanyita? Na Kenyatta akĩmwĩra nĩ ngũkũnengera na ũkaũcokia kũrĩa wa kũrĩa waruta. Nĩkĩo Moi ahang'ire gũcaria Uhuru. Acokio thamaki kũrĩa arutire nĩgetha process ningĩ yambĩrĩrie. Tondũ andũ arĩa megwatĩire bũrũri na kĩgongona kĩa ũthamaki nĩ mbarĩ ya Kenyatta, nĩo magayaga. Nĩwanyita? Rĩrĩ Kibaki nĩgetha atuĩke president rĩ, nĩ Uhuru wa step down. Agĩtigĩra Kibaki. Nĩwanyita? Mbere-inĩ nĩ magĩcindanĩte, no the next time Uhuru agĩ step down. Nĩgetha Kibaki nake acoke amũnengere. Acokie mwaki kũrĩa waumĩte. Nake Ruto rĩ, aragĩrire mwaki kũ? Kũrĩa Icaweri. Nĩwanyita? Maracemania, marauga yako 10 na yangu 10, na maranyua mwĩhĩtwa na makĩnyua muma tondũ nĩ manyuire muma. Nĩ manyuire kũrĩa Gĩtheca pub, makĩĩhĩta na makiuga matigatigana. Rĩu ũgĩcoka kwĩra haha atĩ andũ aya nĩ mararũa rĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Raila ndangĩatekire nja tondũ nĩ kĩhumo kĩa ũthamaki. Through his father. Through Kenyatta. Through Atom Achieng' Oneko. Through acio marĩ kũu nĩo kĩhumo kĩa ũthamaki. Ũguo mũtĩ ũyũ nĩ ũmwe. Uhuru nĩ branch. Ruto nĩ branch. Nĩwanyita? Moi nĩ source ya ũthamaki. Kenyatta mũthee nĩ source ya ũthamaki. Achieng' Oneko nĩ source ya ũthamaki. A Kimathi nĩ gũikio maikirio nja, makĩeherio gĩthima-inĩ gĩa ũthamaki. So whatever that transited Ruto gũtuĩka president, ti Ruto ndarĩ atuĩka president as a person. Kĩrĩa gĩathanaga nĩ ũthamaki ũcio mathondekire. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa system ĩrĩa ĩrutaga wĩra. Ruto ndarĩ atuĩka president. Ndarĩ ho. Ĩhĩ. No the presidency ĩrĩa yathondekirwo na kĩgongona nĩyo ĩna Ruto. Na nĩkĩo ũrona athiĩ kũregana nao, Gen Z cigokĩra. Nginya akamera mũtikĩrehe andũ anyu tũkorwo nao. Nĩ nĩguo. Ndwanyita. Athiĩ kũregana nao, bũrũri wothe nĩ kũũkĩra ũkĩraga. Uhuru agoka akahoreria tondũ nĩwe mwene ũthamaki. Nĩkĩo ũiguaga gũkĩra Uhuru ndarĩ aneana ũthamaki. Ona we ndoĩ. Andũ maugaga nĩ mũthĩgi atarĩ aneana, onake ndoĩ. System ĩrĩa yathondekirwo through them nĩyo yoparĩtaga na nĩyo ĩrutaga wĩra. Wanyita? Na rĩu nĩkĩo tũragĩire na magongona ma kũnina system ĩyo. Nĩkĩo rĩu nake Raila akua. The end of the era. Era, yeah. Wanyita? Ĩyo nĩ yathira. Ũthamaki ũcio nĩ ũrathirire rĩu. Rĩu gũtigĩtio coronation ya ũthamaki mwerũ. Wanyita? System njerũ ĩrĩa ĩkwambũrũrũka rĩu mwaka ũyũ, ũyũ tũraingĩra 2026, system ĩyo nĩ ĩkwambũrũrũka na njĩra ĩmwe nene mũno, na nĩ ĩkũrehithia kĩ-revolution gĩtarĩ kĩonekana. Na tondũ nĩ yakwa 10 rĩ, Apostle rĩ, na yangu 10 na yako 10 rĩ, koguo 2027 twĩharĩrie, no agaikarĩra gĩtĩ. 2027 ĩrathirĩra rĩrĩ, gĩthurano kĩa Ruto rĩ, gĩrathira 2026. Wanyita? Kĩrathira wewe aka nĩ gokire ningĩ kĩrathira Gĩa gũthumbũrana. Gĩoka 2026 Yes. August nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩ na gĩthurano kĩerũ. Okay. Wanyita? Tondũ katiba yugaga atĩa? Eh, Gĩthurano kĩrĩkagwo every 5 years. fifth, the fifth year. The fifth year. The first Tuesday in the month of August, August, the yes. fifth year in the month of August, the first Tuesday. Mweri wa gatano, mwaka wa gatano wambagĩrĩria rĩ? August. August. Yes. Mwaka-inĩ ũrĩkũ? Wa 2026. Exactly. Nanyita. Constitutionally rĩ, presidency kana MP kana governor athiraga mwaka-inĩ wa kana. Mwaka-inĩ wa kana mweri wa kanana kiumia Tuesday ya mbere niho twambagia rĩu mwaka wa gatano na gĩthurano gĩkagwo mwaka wa gatano ũguo no nginya ũkorwo ũrĩkĩtie wĩra mwaka-inĩ wa kana nĩgetha tũgĩthiĩ mwaka wa gatano tũgĩe na election. Rĩu August mwaka ũyũ tũrathiĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na election. Nĩ tũkuona. No nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo. No ũrũgamĩte ũguo? Ĩĩ, gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo. Na ngũhe facts niĩ hena spiritual angle, ngũhe political angle kana physical angle tondũ ĩyo nĩyo ũkũhota ku understand. Rĩu ndanjia gũtarĩria ũhoro wa spiritual rĩ, niĩ nĩ njũĩ na ũrĩa twaranire na athuri arĩa. On the political angle, thutha wa mĩaka 20 rĩ, ndikana nĩ 20, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩkĩtwo census. Nĩguo ngwĩtĩkania Mwaka na. ũyũ nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo census. Nĩgetha kũgĩe na gĩthurano kĩerũ rĩ, nĩguo kwagĩrĩirwo kũgĩa na census njerũ. Nĩwanyita? Number one. Yes. Number two, nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo ĩtagwo boundary delimitation. Yes. Nĩguo twagĩrĩirwo kũ extend mĩhaka mĩerũ na kũ review mĩaka. Mĩhaka. Mĩhaka. Nĩwanyita? Yes. Nĩgetha tũgĩe na magavana maingĩ kana manyihe, tũgĩe na masenators maingĩ kana manyihe, tũgĩe na mbunge aingĩ kana manyihe. Ũguo nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo. Before we get into a new election, Yes. we have to do that. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, tuge rĩu Riggy G nĩ arũgama na Ruto nĩ arũgama, Riggy G acinde Yes. na system ĩno ĩrĩ kuo thaa ici, nĩ ngarũgama harĩa mbaũ-inĩ na njuge gĩthurano gĩkĩ ona ndwekirwo, ona ndwekirwo, ona ndwekirwo. Ũguo this is an illegality and an irregularity. Na gĩthurano kĩu kĩgwe. Nobody can become a president after 2026 August, the first Tuesday of August. Ruto ndagakorwo president na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo president until Yes. the constitutional mandate is fulfilled. Na tũtingĩhota gũcheza haha ũguo. Kahinda-inĩ gaka. Rĩu mangĩthaka haha ũguo Tondũ rĩ, rĩu nginya Mudavadi gwĩkwo referendum, referendum marenda magemĩka hamwe, which is impossible. Number two, tweka referendum ũguo hamwe rĩ, na twathiĩ na ũhoro wa 2026 August rĩ, Yes. nayo kĩrĩgĩra report yugaga atĩa? Atĩ commission ya election ĩkorwo ĩrĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka igana ĩrĩ, ndĩgũkorwo ĩrĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka ĩrĩ. Ũguo nĩ kwĩ mũndũ ũgateng'era auge this is an illegal thing. Handle ici ciothe cia kũriemereria, which is working to the favor ya Ruto. Okay. Nĩwanyita? Tondũ rĩu Ruto nĩwe mũthamaki, ndangĩehereka. Nĩwanyita? Agũthiĩ na mbere. Ũrĩa gũkagĩa nĩ atĩrĩrĩ, gũgathondekwo government of national unity, serikali ya mseto. Rĩu hau nĩho Uhuru ahĩtanĩte naho. Nĩkĩo ũrona arahandĩ tondũ nĩoĩ loophole ici ciothe. Watuĩkire ena bilioni 1 ya kũgũra ODM. Na nĩ ekũgũra na acoke amobilize andũ auge gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩkĩka, this and this and gũtirĩ gwĩkĩka. Tondũ katiba ĩngĩgarũrũkĩra haha no arũgame gĩtĩ gĩa president rĩngĩ. Okay. Katiba ĩngĩgarũrũkĩra ĩngĩcenjanio wega no arũgame rĩngĩ. Nĩ agetĩkĩrio. Koguo rĩu amũrĩkĩte gatĩ ga prime minister. Tondũ nao haha rĩ marenda marehe ka angle ga gũtuĩka rĩu president rĩ arĩthiaga mĩaka 5 no ndarĩ na kĩremithia gĩa gũthiĩ mĩaka 5 5 5 5 5 5 5. Twerekeire Singapore. Twerekeire Singapore. Na nĩrakĩire Ruto nĩaraugire arenda mĩaka mĩrongo igana? Yaani? 30. 30. Akauma na mĩaka 90 na Paul Biya. Mũkorwo mũrĩ kũrĩa Singapore. Tũrĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩ. Rĩu nĩwanyita end of era. Yes. Ya system ĩyo ya 1963. Na rĩu yathira na Raila nĩwe ũrarĩ kingpin wao. Uhuru nĩathirĩra hau. Ruto nĩathirĩra hau. System ĩyo yothe ya andũ acio othe nĩrathirire. Okay. Rĩu matirĩ riboti-inĩ, matirĩ system-inĩ, nĩ marathirire. Metereirie transition yekĩke. Na acio othe nĩ mekũgũthwo kaũndũ, o mũndũ nĩ ekũgũthwo kaũndũ gake. Nĩndakwĩrire ũcio nĩ ekũnyitwo nĩ kamũ disease athiĩ. Number 2, ũrĩa ũgũka rĩu ũrathiĩ next Onake no kamũ disease. Akũmũnyita. Nĩ kamũ disease gĩa kũmũnyita na nĩ ageretie kũrũa nako no nĩ gekũmũtoria. Koguo kwĩna possibility ya nusu mlingoti. Nusu mlingoti maita merĩ. Mwaka ũyũ tũrathiĩ. Ĩĩ, tũkũgĩa na nusu mlingoti maita merĩ. Ĩĩ, maita merĩ. Anyita. Na no kamũ disease. No mũ disease. No kamũ disease gĩa gũka ũguo goka ũguo. No kamũ disease kau ti ka ngoma. Kamũ disease kau nĩ ga kũninithia era. Okay. Wanyita? Nĩ ũrĩa ugire gĩkuũ nĩ gĩkuũ. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ. Nĩgetha mehere. Rĩu ũke another era. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Jirongo. Yes sir. Cyrus Jirongo nĩo marĩ na kĩndũ gĩtagwo YK92. Ndakwĩra. That's a system. Ĩyo yarĩ system ya ũthamaki. Na nĩyo yatũmire ĩyo nĩyo ĩsustainĩte ũthamaki wa Moi nginya ũmũthĩ. YK92. Ti KANU. YK92. Nĩyo ya sustain, nĩyo yatũmire Moi athurwo rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, nĩyo yatũmire Uhuru oke, noyo ĩna Ruto tondũ Ruto akĩrĩ YK92. Nĩ system ĩyo. That is an end of an era. System ĩyo nĩ yathira. Nĩ Ngai ũrathambia nyũmba yake. Nĩ mũruto nake rĩ waho. Onake twathonganirie hamwe. Marathonganĩria hamwe. Marathonganĩria hamwe. Western Kenya rĩ. Yes. Western Kenya, a very prominent figure. Yeah. Ĩ mũndũ wĩna ũgũtũma mũringoti ũthiĩ thĩ. Nĩ ekũgwa. Western. Ũrore andũ acio, arĩ mũndũ, arĩ andũ acio a Western rĩ, nũ ũngĩtũma mũringoti ũke thĩ? Ũrĩa top wa thĩ, ũrĩa top, ũrĩa ũnyitĩrĩire, ũrĩa nĩwe in terms of ranking, ũrĩa mũnene biũ. Na aragwa harĩ ũndũ nĩ system ĩno still. The system ĩno ĩgĩthiĩ. Nĩ ithabu rĩrabutwo rĩkĩandĩkagwo rĩerũ. Nĩgetha ũthamaki, rĩrĩa ngwĩrire ti mũthamaki, twarie ũhoro wa ũthamaki. Nĩ kwarĩrwo ũrarĩrwo. Nĩ Ngai ũrathondeka systems cia ũthamaki. Rĩu kuma hau rĩ, tũgũcoka tũthiĩ atĩa? Tũke haha he mũthuri ũgwĩtwo Stephen Kamunya wa Njoroge. Stephen Kamunya wa Njoroge nĩ my uncle. Yes. Na nĩwe ithe wa Maina Njenga. Maitũ wa Maina rĩ, nĩ sister ya baba. Maitũ wa Maitũ wa Maina. Wa Maina. Koguo nĩ your aunt. Nĩ my Kamunya nĩ my uncle. Okay. Nĩwanyita? Okay. Kamunya nĩ my uncle. Rĩu rĩ, Na poleni sana. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ. Nĩ arahorerire. Nĩ arahorerire. Ĩĩ, ũcio arakĩrĩ na 101. Mũkũrũ arĩ na one mũkũrũ arĩ na 15, 115. Ndakwĩra. Waigua ũcio nĩ commander. Nake nĩ end of an era. Ĩrĩkũ ningĩ? System ĩrĩa yakĩkĩte ĩyo ya ũmũngĩkĩ. Ndũĩ nawe warĩ part yayo mũndũ wa. Yes. Ogũthonga? Aca. System ĩyo rĩ. Okay. Tondũ whoever that is in the system, ndĩrakwarĩria ũhoro wa those people still in the system. That's the end of the era. Okay. Rĩu system ĩyo, mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa system ĩyo, nake system ĩyo nĩ yathira. Wanyita? Mũndũ wothe wĩ system ya YK92 still in it nĩ yathira. Mũndũ wothe wĩ system ya 1963 still in it nĩ yathira. Rĩu kũranjia 2026 kũranjia systems njerũ. Nĩkĩo tũrambataga irĩma-inĩ ku activate new systems. Okay. Wanyita? Nĩgetha citwarane. John the Baptist rĩrĩa eherire, eherire na system yake yothe. Rĩrĩa Moses akuire, akuire na system yake yothe. Wanyita? Rĩu systems rĩ, andũ the kingpins manjia kwehera rĩ, meheragia system ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Rĩu ũkagĩa na voice ĩngĩ njerũ. Rĩu we ũngĩkorwo ũkwamĩrĩire voice ĩrĩa, ũgũthianĩria na voice ĩyo. Okay. Njĩka rĩu nĩwanyita. Mũno, Rĩu no mũno, nginya mũno. ũkorwo nĩwashiftire. No nginya ũkorwo nĩwashiftire into a new voice. Yes. A new system, a new dispensation, and a new a new, a new, gĩtagwo a new, a new character. Wanyita? Nĩgetha character ĩno njerũ ĩhũthĩke thĩinĩ wa kwarahũra kĩrĩa kĩerũ Ngai arenda kwambĩrĩria. Tondũ 2026 nĩ warahũri wa kĩndũ kĩerũ. 2026 nĩguo nĩ a year of self definition, kwĩmenya. Kwĩmenya. Na andũ kwĩmenya. Na bũrũri wa Kenya nĩguo ũkwĩmenya ũkoragwo ũrĩ ũ. Gĩkũyũ twatigwo ba mũrima. Ũrona ũteti ũyũ twerekeire kũ? Ndakwĩrĩte ũhoro wa mũrima na ngĩkwĩra ũhoro wa Gachagua witũ, na nĩ Gachagua ma no njata witũ. yake nĩ ĩgũthiĩ na nĩ thiũ. Mathabu make nĩ marĩkire. Na is a very good man. Nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ njamba na nĩ arũa mbara. Mahĩtia marĩa angĩenda gwĩka na nĩ mekũmũgarũrũka. Naguo ũhoro wa systems icio ndĩraria ũhoro wacio. Systems nĩ njũru mũno. Nĩkĩo ũrona rĩu ũhoro wa go system cia go nĩ irathirire. Nĩkĩo ũrona andũ arĩa othe maretanĩtio na ũgo. Rĩrĩa macio maretanĩtio na marĩtwa macio moko. Yeah. Othe nĩ kũgũrũka maragũrũkire. Yeah. I agree. I agree. Wanyita nĩ kũgũrũka maragũrũkire. No characteristics wise whatever thinking capacity all those things they were shattered. Tondũ system ya ũragũri na ũgo ĩrathirire. Yathirire rĩrĩa kamũthuri karĩa gakuire getagwo atĩa? Karĩa ka wa magoto. Wa magoto. Rĩrĩa kamũthuri kau kagũire nĩguo system ĩyo yathirire. Okay. Harĩ system ĩngĩ twaninire. System ya kamũthee karĩa gakoragwo harĩa Thĩka. Nĩwanyita? System ĩyo nayo yarĩ ya rogi. Yeah. Yarĩ ya rogi. Nĩyo twamĩninĩire ihũra stadium. Wega, I remember. No remember? Rĩu ũguo nĩguo system icio cioka cihũrĩtwo nĩgetha kũgĩe na system ĩngĩ njerũ. System ĩngĩ nĩ kwarahũka. Mwaka ũyũ tũrathiĩ rĩ, nĩ gũkorwo kwĩna mbara nene mũno na Akristiano. Okay. Nĩ mekũhũrwo mbara nene mũno, no nĩ megũtobora. Wanyita? Nĩ mekũwin. Aya ũrona tũhũrĩte ahunjia tũhũrĩte tũhũrĩte rĩ, Ngai nĩ ekũmarahũra na njĩra ĩngĩ, tondũ Ngai Ngai awakaga na awakaga na system ciake na ndimataga kana nĩ ũrehagia kana ndũrehagia. Eh, wega biũ. True. Wanyita? I agree. Nĩguo. Na ndĩmakanagia kana ũrarĩ kũ kana ndũrarĩ kũ. Na gũtirĩ mũndũ atangĩtũmĩra. Na gũtirĩ mũndũ I like atangĩtũmĩra. that. Yes. Nanyita na ndĩrenda kũmenya kana wĩ mũhonoku kana No. ndũrĩ mũhonoku. No. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ararĩ oho, ararĩ Wega. terrorist mũru mũno, aracinaga makanitha, nĩwe ũrokire gwaka makanitha. Wega. Wanyita? Gũtirĩ system ya Ngai Yeah. ti ya mũndũ. Atĩ ũtuĩke rĩu nĩwanjia kũhũra atĩ andũ me wĩra, andũ mareka ũna, andũ mareka rĩu nĩ ũrimũ waku. Tondũ me wĩra ĩĩ, nũ ũtarĩ wĩra? Gũtirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Ithuĩ twĩ wĩra. wĩra. Ithuothe na Musa, Komboka. Musa arĩ wĩra ona Ngai arĩ wĩra. Wega, ona kĩrĩ wĩra. Arĩ wĩra-inĩ. Wĩ mboka. Arĩ gĩtĩ-inĩ, arĩ wĩra-inĩ. Yes. Rĩu cũcũ wa njoka rĩ, Ngai akũrathime mũno. Nĩkĩ tu expect kuma kũrĩ rĩu we kũrĩ at a personal level? Apostle Dora Waruingi, who are we Apostle expecting? Dora Waruingi. 2026. Nĩ mũ- Nĩũrarũgama ũteti. Nĩ mũkuona mũthĩgi ũyũ ũkĩruta wĩra mũno 2026 mũthĩgi ũyũ 2026 nĩ ngũkorwo ngĩ operate na spirit ya Joshua. Ĩ gĩtĩ gĩa ũteti harĩ Gũtakĩrĩ na ũteti, gũtirĩ na ũteti ũroka. Koguo haha no kanua maragambagambia haha. Niĩ ngwenda kwa advise mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge, kĩa gavana, kĩa o gĩothe ona gĩa president, kura mori kwanza. Amba ũrĩe mũri tondũ kĩrĩa gĩgoka nĩ consensus, a government of consensus, meaning nĩ tũka maintain mabunge, nĩ tũka maintain maseneta, magavana in preparation to the new system. Wow. No ĩno nĩ ĩgũtukanĩrwo yothe nĩgetha ĩhehenjwo yothe, arabu KDF nĩ he handũ magoka kũnyita itemi. Ĩno itũ ĩno. Ĩĩ, he handũ marĩoka kũnyita itemi. Ndiũĩ kana nĩ mwaka ũcio ũroka kana nĩ mwaka ũrĩkũ, but rĩrĩa mũkona andũ aya nĩ moka hamwe, nĩ manyitana, nĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe, nĩ ma develop consensus, wĩharĩrie KDF. Uga ndũrĩ mũnabii ni maũndũ marĩa waria mwaka ũyũ wa 2025. No nĩ mwaka mũritũ Yes. harĩ mũndũ mwĩtĩkia. Okay. Nĩ mwaka mũritũ mũno, nĩ mwaka wĩna favor, nĩ mwaka andũ megũtonga, nĩ mwaka andũ mekũthiĩ na mbere, but nĩ penetration ĩgũkorwo ĩrĩ nditũ mũno. Na wa penetrate ti mwaka wa andũ matarĩ na wĩtĩkio, nĩ wa mwaka ũrabatara wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno. Yes. Na nĩ mwaka gũkũgĩa na assassinations nyingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ megũkua, nĩ andũ nĩ megũkua, nĩ mekũragwo. Ĩĩ, andũ nĩ mekũragwo, nĩ mekũragana wenyewe kwa wenyewe. Na mũndũ ũkũgeria gũbingana na system ĩno ĩgĩthira nĩ ĩgũikũrũka na andũ. Ĩĩ, no mekũrĩa nao ta magui, o enyewe kwa enyewe mekũrĩana na ta magui. Yeah. Tondũ nĩ amwe, nĩ bamĩrĩ ĩmwe. Ĩno ũrona system ĩno ya thirikari ĩkuo yothe ya maspika matũ, ĩyo nĩ system ĩmwe na no nginya ĩwaipwo ĩthire nĩgetha kũgĩe na system njerũ. Hai, thathaiya Ngai thai. Hai, thathaiya Ngai thai. Niĩ ndirĩ ũru na mũndũ. Njĩtagwo Ndũra wa Waruingi. Na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte. Na niĩ ndirĩ ũru na mũndũ. Ndirĩ mbara na mũndũ. Yeah. Na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ gũkorwo mwaka ũyũ nĩ twatingĩndĩkana nawe na Ngai nĩ atũhũthĩra na njĩra ya magegania mũno gũthiĩ irĩma-inĩ, gũthiĩ Kĩrĩnyaga, na tũkambata kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na Ngai agatwĩtĩkĩria tũkaruta igongona na akauria mbura nene mũno, tũgacoka tũgathiĩ rĩngĩ tũkaruta igongona agakia njata mũthenya barigici na riũa cigakana, agacoka agatumagaria na njata na mweri. Ndĩrathire o kĩrĩma igũrũ na ndĩrona maũndũ maingĩ marohoka na bũrũri witũ ũrohoka. Nginyagia hau tũkinyĩte Nĩ ngũkwĩra atĩ bũrũri witũ gĩcunjĩ kĩa 50 nĩ muohoku kuma kũrĩ magongona marĩa mahandirwo, na maũndũ macio nĩ ũkũmona kũingĩ kũingĩ ũrĩa mekĩkĩte, na manifestation ya maũndũ marĩa mothe tũrekaga nĩ ũkũmona 2026. Ndĩragũthaitha tu we mũikarĩri wa Kenya na wa nja kũrĩa guothe tũrĩ, tũthiĩ na mbere na kũnyitana. Gaka nĩko kahinda karĩa ka transfer. Transfer ĩgĩkwo rĩ, kwĩ metha yunĩkaga, kũrĩ stool yunĩkaga, kũrĩ gĩkombe kiunĩkaga, kũrĩ gĩciko kĩũraga. Transfer tũgĩka tũgĩthama rĩ, kũrĩ indo imwe cithũkaga, kũrĩ kabati ĩthũkaga, kũrĩ gĩtanda kiunĩkaga. Transfer ĩgĩkwo rĩ, kũrĩ andũ matigagwo na thutha. Nĩ kũriganagĩra kanyau karĩa mũrendete mũno, nĩ kũriganagĩra kagui karĩa mũrendete mũno, tondũ nĩ gathire kũrĩa kwa neighbor. Nĩ tũhoyanĩre, twendane mũno makĩria, mũno mũno nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Kahinda ga kwendana nĩ gaka, na kahinda ga kũruta wĩra twĩ hamwe nĩ gaka. Ndũkarore mũndũ mũthomu na ũtarĩ mũthomu, mũndũ mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku, mũndũ kĩonje na ũtarĩ kĩonje, mũtumia kana mũndũrũme, mwanake kana mũirĩtu, mwana kana mũndũ mũgima. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe maitho-inĩ ma Ngai, na Mũrungu mwega nĩ atwendete na agatũrathima. Ndakwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo nyingĩ mũno, wĩna ũhotani, tondũ haha nĩ twakinya phase ya Joshua. Na phase ya Joshua ndaririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua ĩmwe ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndakũnengera Jericho. Nĩ Ngai ũrauga, nĩ ndakũnengera Jericho. Kĩu nĩ kiugo kĩraithi mũno kuguo, nĩ ndakũnengera Jericho. No thĩinĩ wa chapter ĩyo namba 1, maita 6 Ngai, ndiũĩ kana nĩ 3, 4 kana 5, Ngai acokerete akĩra Joshua atĩrĩrĩ, be strong and be courageous. Ani ũtuĩke njamba na ũtuĩke na ũgĩe na ũcamba, tondũ nĩ kũritũ, nĩ kũritũ. Tũrĩ anengere Jericho, tũrĩ anengere ũthamaki, system ciothe cia ũthamaki twĩ nacio, no nĩ gũtunyana tũgũcitunyana kuma moko-inĩ ma arĩa menacio. Wĩharĩrie, wĩyohe mũcibi wa mbara, wĩnyite itimũ rĩaku, mũro waku, rũhiũ rwaku rwa njora, ũnyite na wĩgathe, tondũ karũgendo karĩa twatonya rĩu nĩ karũgendo ke mũrĩo, no nĩ karũgendo ke thigino ya thakame. Mwathani witũ amũrathime na amwende mũno.